Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria riu wabici Inoro ni thamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura *779# ugacagura option 2 na kiugo Inoro na game ikambiriria ukiigirira beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Shiothi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 cheza nijitikirie na telefone BCLB license number BK0000856 Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kungethanira na KCB Bank Kiruguya ningi no warie na Martin Wachira kwitukira namba 0725887188 Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ irathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana Shabiki ya World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabiki ya World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Muikari wa Embu na matura maria marigicĩirie wi munyiti ugeni muciĩ wa tũginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe uka wabici itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimu 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jeru muikari wa Embu karibu muciĩ uyu wa tũginotana Inoro shesheni hakuhe nawe muikari wa Gĩthũngũri na matura maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM riu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu tucerere Gĩthũngũri Town Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School no ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House no ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa mbere wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa ninagũtangĩria guingĩre gũkwĩra karibu sana tumũrĩkĩrwo hamwe tũtwarane hamwe tũmanĩrĩrie hamwe twĩkĩrane hinya hamwe ona twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe. SMS ni 22989 kuria kwa X ni @Inoro K-Kanat muturu wa Moiro, kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Moiro blessed and favored, ona kuria kwa YouTube ya Inoro FM turio live na silent listen. Karibu sana tũtwarane wega na happy Father's Day na ndũkariganĩrwo gũthikũria gwa cheza star
779 hash star 779 hash udhure option 2 ne inoro option 3 ne cheza box mathanduku mana meri mebia meri matire na ne atide na bonus yaku ngiri 20 odaikara ngiri 20 na ni undu cio wirutanirie muno makiria ndurabatara smartphone kana airtime kana data bundles no hari huragira thimu star 779 hash no rikane no ciringi 99 no rikane cio thina ukuire meshiria uthake na uigiriki cheza ni tukiene ga telefone BCLB license number BK 0000856 Shesheni hakuhe nawe. Ni natuthiete wega na tugatwarana wega gatagati-ini ka maundu mari mothe na tondu twaririkanio wega wa Ngai niguo gutuigana ona rucini ruru rindi na Jesu ndi sawa. Uyu ni John Praise. Shomorori wakwa jugewe niajiganete niahete thayokona anyedirere iteoe deonaga itaevata akeninera kiehagoro agetoma jagarare Onaikiaga maodo maige Maria mede toniado Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Onaikiaga maodo maige Maria mede toniado Onaikiaga otoga Inna Jesu de sawa Githeti thatu shidoire Kunate dere moyo Tikwagerera gokirage Ni utugi na dashaku Gigehota gotareria Mothe maria wekete Dahoya odorie gwaku Goinagere tene tene Onaikiaga maodo maige Maria mede toniado Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Onaikiaga maodo maige Maria mede toniado Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa kubarikiwa nayo Gudera newe Wigete inekia unene Wedogeri kidaneka Naria mare iwetade Nare koro de amenya Unene ware tuariaku Waramete gokirade Naidosho deiria irekuo Onaikiaga maodo maige Maria mede toniado Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Onaikiaga maodo maige Maria mede toniado Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Onaikiaga maodo maige Maria mede toniado Onaikiaga
Jesu ndĩ sawa. Onaikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ. Onaikiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ndĩna Jesu ndĩ sawa. Onaikiaga maũndũ manene ona kũngĩritũha ona kũngĩrũra ona kũngĩrigithia ona maũndũ mangĩũka marĩkũ kana marĩkũ ndĩna Jesu. Ndĩ sawa ona gwaikara atĩa wega wa Ngai nĩ ũrĩ njiganaga maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Eni na ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo na agatũririkana na agatũiguĩra tha na agatũrũmbũiya na agatũtongoria nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ mũtugi, nĩ tondũ we oka no arĩtũhotanagĩra. No twage maũndũ macio mothe no twĩna Jesu. Twĩ sawa kana tiguo harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru. Ona ndona Ng'ang'a Susan wa kũrĩa Karate Naivasha, Beni Gĩthua Turimoro, ona Jeni na Gacana na Jeni wake marĩ kũrĩa Kariamu, ona wa Beni wa Matara. Thengio mũno makĩria, asanti sana. Mũthĩ ũyũ wa maithe, mũthĩ ũyũ wa Father's Day wakezi kuma Mĩkaro Mũrũngarũ, asanti sana. Ona Pius Njoro wa Gĩturo nĩ ndamuona, thengio mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ ona David Kĩarie wa Subukia, asanti sana gwa kahinga. Ona Pius Njoro wa Gĩturo Umoja One Tena Estate akomita Boni, thengio no rathimwo nĩ Mwathani harĩa hothe ũrĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthĩ ũyũ nĩ wa maithe, nĩ mũthĩ mũnene, nĩ mũthĩ wa magegania, nĩ mũthĩ wa mwanya, nĩ mũthĩ wa kwambararia Ngai. Therapist Darren Joseph, asanti sana na wamare wa iria-inĩ Kagaa kũrĩa mwena wa Rari, thengio mũno makĩria. Na tũkĩambararia na tũkĩgoca watheru na tũkĩra watheru nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na kũmwĩhoka ona kũmwĩtĩkia, nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake, nĩ tondũ nĩ atũhotanagĩra, nĩ tondũ twamwĩrekereria no egũka. No ririkane kũrĩa kwa cheza kwĩna mbia ciaku star 779 hash, ũkahũra thimũ ta ũrĩa ũhũraga star 779 hash. Option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ Cheza Box. Mathandũkũ mana merĩ mena makĩria ma ngiri igana merĩ matirio nĩ bahati yaku na nĩ igoka na bonus. Ndaikara ngiri twendi, ndaikara ngiri twendi. Thengio mũno. Jude Maina nĩ ndakuona ona to ũguo nĩ atĩ mũthenya ũyũ wa mwanya wa magegania, mũthĩ ũyũ wa maithe mothe, na nĩ atĩ ithe Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ atũheire maithe na agĩtũhe maithe na nĩgetha matũre wega. Ũgĩthoma ona kĩambĩrĩria 18 mũhari wa 19, nĩ tondũ nĩ ndĩmũĩ atĩ no egũthiĩ na mbere na gwatha ciana ciake na nyũmba yake thutha wake, na nĩgetha marũmagĩrĩre motaro ma Mwathani. Ithe wa mũndũ wĩna ũngai abatiĩ gũkorwo ahana atĩa? Ithe wa mũndũ wĩna wendo abatiĩ gũkorwo ahana atĩa? Nĩ atĩrĩrĩ, ona wĩna mĩtugo mĩega no tigaga ũhoro wa ngoga njega ya wĩtĩkio. Nĩ atĩ ũndũ wa mbere, ithe mothe nĩ abatiĩ gũtongoria nyũmba yake ona maũndũ-inĩ makoniĩ kĩroho. Nĩ atĩrĩrĩ, akonereria nyũmba yake kũmenya Mwathani, kũrũmĩrĩra Mwathani, gũtũkia Kristo, gũikara ta Kristo, gũtũũra marĩ ehokeku. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ta ũrĩa Joshua, ũgĩthoma Joshua 24 mũhari wa 15 oigire, niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. So ũndũ wa mbere, he lives spiritually, nĩ atongoragia nyũmba yake kĩro. Ũndũ wa kerĩ, he lives what he teaches, ũrĩa ugaga maũndũ marĩa eranaga macio nake nĩ akoragwo ekĩrĩire maũndũ macio mũno makĩria. Nĩ tondũ ciana nyingĩ ciĩrutaga na ũrĩa maithe maikaraga, maũndũ marĩa mekaga, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona ndikĩũĩ kana matukũ ma tene okorwo baba wa mũndũ arĩ nĩ akĩheagwo kĩndũ kona kana gagĩtũgũ rĩu na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ithe wa mũndũ ekaga ũguo nĩguo ciana ciĩkaga.
na nĩ atĩrĩrĩ ithe wa mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo mĩtũrĩre ĩyo ya ciana rĩ arũmagĩrĩra Kristo o mũthenya. Na ũngĩthoma marũa marĩa Paulo andĩkĩire Korintho ma mbere 11 mũhari wa mbere, inyuĩ tuĩkai kwĩgerekanagia naniĩ o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndĩgerekanagia na Kristo. Ithe wa mũndũ mwega nĩ egerekanagia na Kristo. Uga amen. Yaha Bishop Johana Gasheni Joshua Kĩrũgama akĩhĩta nĩ ndĩroka na maũndũ mangĩ mana makonie ithe wa mũndũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo atariĩ nĩgetha twĩkũngũĩra mũthĩ wa maithe ũrĩa ũregenyũkĩte ũrĩa ũtathiĩte wega agarũrĩre na kũrĩa gwa cheza ndũgakĩyohe na jamu brother na sister. Ini star 779 hash nĩndĩroka na ngiri 20 cia mbere cia bonus star 779 hash na no ciringi na itana hini mathandũkũ mana merĩ mena makĩria ma ngiri igana merĩ matirĩ mũnyaka waku na nĩ bonus gokanga kũnengereria. Ni tũine Gĩsiraĩri athuri na tumia na nake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetweta Joshua na andũ ake. Joshua Kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua Kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua Kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniai indo ciĩ kĩrumi atũmire nake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua Kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mũciĩ wa tũgĩnotana Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe. Joshua Kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Arĩa othe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe na Joshua Kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Kwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩcio ngona itimũ mbara-inĩ no rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na muoyo kae. Joshua Kĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe
na iretu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩte Joshua na andũ ake ĩta ĩndiĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarĩra Ngai. Ni Joshua akasimama na akajieta na akasema niĩ ndĩrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai, no mũhaka tũtungate Ngai, tuonie nyũmba itũ, tũtongorie kĩroho ona ningĩ gũtũra na gũikara ta kwĩgerekania na Kristo o ta ũrĩa Paulo andĩkĩire Korintho marũa ma mbere mũrango wa 11 mũhari wa mbere. Kanya watumaini ndakuona ndani kanithega. Asante sana and good morning ona Kamau Musenangu. Thengio mũno Kamau Musenangu, rathimwo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ona arĩa team blessed and favored. Asante sana Joshua Rohio all the way from Boston. Asante sana na ndona ritade ndogwĩtwo Gaithũrũ akĩnjĩra ũmũthĩ nĩguo maretha mbeca acia kũrĩa biro thibitarĩ ya mũirĩtu wao ũgwĩtwo Catherine Njeri mũigana ya 800 na harambĩ gũkorwo kũrĩa mũciĩ Gathaithio ũmũthĩ thaa 8 na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũhe bamĩrĩ ĩno hinya na agagĩthikwo mũthenya wa kerĩ mweri 23 wetandatũ PCA Karuthi Church na pole sana na kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Catherine Njeri. No tuthiĩte wega, no tutwaranĩte wega, tũkĩhokaga Ngai, tũgĩtĩkagia Mwathani, tũkĩraga Mwathani aririkane andũ ake, tũkĩraga Mwathani atũrũmbũiye, tũkĩraga Mwathani atũhotanĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe na tũtongorie nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Na ndona Joano wa Star Travel and Tours akĩnjĩra anyũmĩrĩrie bamĩrĩ ya John Nyoike Gacusha wa Rũthĩmĩtũ wa Ithaka na nĩ ithe wa Michelle Njeri na Tiffany wa Irimũ na nĩ kũracemanio kũrĩa Rũthĩmĩtũ hakuhĩ na St. Timothy Kagiro mũthenya kwĩna mahoya ũmũthĩ Sunday thaa 8 na tũgakĩhoera bamĩrĩ ĩno ya John Nyoike Gacusha, Ngai amaririkane, Ngai amonekanĩre, na mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday mweri 26 wetandatũ na Ngai akĩririkane bamĩrĩ. Na nĩ kũragĩcemanio kũrĩa mũciĩ Rũthĩmĩtũ kwa Rufus Kĩbue bamĩrĩ no mũgĩe na thayũ nake mũndũ gwĩtwo John Nyoike Gacusha hurũke ũhoro. Francis Gacĩra thengio mũno mũno nĩ ndakuona. Tũrathiĩ ũndũ wa gatatũ na wa kana wa ithe mwega ũrĩa Ngai angĩhokera bamĩrĩ nĩ atĩ ona mĩtugo arutaga ciana ciake na bamĩrĩ yake ena wendo mũingĩ mũno makĩria nĩ tondũ discipline na Ngai ti herithia aca nĩ igũrũ rĩgiĩ wendo na motaro mega. Na nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wothe Ngai endete ta ũrĩa Hibirania 12 mũhari wa 6 yugaga nĩ akĩmũrũithagia, nĩ akĩmuonagia njĩra ĩno ĩni. Ũndũ wa kana wa ithe mwega ũrĩa Ngai angĩhokera bamĩrĩ nĩ amenyagĩrĩra, nĩ agitagĩra bamĩrĩ yake. Nĩ wocimani wa gũikara maitho kumana na bamĩrĩ yake ndĩgatonyerwo nĩ maũndũ moru, akamenyerera ngoro ciao na meciria mao. Nĩ manatitherũ ta ũrĩa Mathayo 24 mũhari wa 42 yugaga atĩ tũikare twĩiguĩte tũtiũĩ ithaa rĩrĩa Mwathani angĩũka arĩ na ariũ a ithe witũ. Ni na tondũ nĩrakorwo ndakwĩrĩra atĩ ndĩna mbeca ciaku gũkũ gwa cheza tareke nyambe njethe mũhotani wa mbere wa ngiri 20 o haha rĩu tũmũnengere mbia ciake na nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria. Nĩ cia bonathi. Mũthĩ wa Father's Day, siku ya baba zetu. Ethona nake tũmũikie mbere maũndũ magĩre kwagĩra mũno, mambo ikue chonjo kabisa. Star 779 hash kuo maũndũ maragĩrĩra nĩkuo mũtũrĩre roka wega. Hello.
ndiretha riri Samuel Njogu wa Gicaru na njĩtagwo mũturi wa mũirũ ĩ no happy Father's Day. Happy Father's Day. Kwerwo atia wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Naikuru. Naikuru handũ hetagwo atia? Naikuru handũ hetagwo atia? Hetagwo Heshima. Heshima. Rĩu rĩ Samuel Njogu mũthĩ ũyũ wa maithe rĩ ndona nĩ waingĩra kũrĩa gwa cheza rĩu thamaka 20 wĩ nacio ndimwo nĩ Ngai. Ameni. Na ĩrĩa andũ akũrĩa Heshima cheza rĩ kwĩna umithio kũu. Nema. Nĩyo rĩu nĩ bonus 20 no tinde wega and happy Father's Day too. Amen. Thank you Samuel. Thank you. Asante sana. Ucio ni Samuel Njogu kuma kũrĩa Heshima Naikuru. Ni ngiri nacio na gũthuka na ihenya na ũkorwo you are the next gũnegereria bonus star 779 hash nĩ kwĩrutanĩria nĩ gwĩkĩrĩra KO star 779 hash no ciringi 99 tu ũrathura option 3 mathandũkũ mana merĩ mena mbia makĩria ma ngiri igana merĩ matirio nĩ bahati yaku na nĩgakũne bonus ya 20 na toguo cio thino igũkwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK 00085 maũndũ magoka magĩrĩire kwagĩrĩra mũno makĩria tũkũringithia rwĩ ha Brad nĩ rwaci rwa GP tũkiuga wĩ Ngai. Oh yes. Kimurikia Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles.
muciĩ watu ginotana Ngai mahinda mothe ona riria gukiritwo ona riria maundu matarathi wega uturaga urio Ngai nducenjagia ndugarurukaga Yesu uyu ari mucii wotu ginotana thengio ciro wa GP kanitha ni wa Kimuri kanitha muhotheres giathires gicunjires mehieres mategares irathimo fu wa Kimuri kia Inoro getwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na ni honokete Jesu ni mwathani. Happy Father's Day kuri maithe mothe na tondu mothe wa Mother's Day ithuĩ tuikagia nĩ tumaikagia kĩndũ na ithuĩ rĩu ũmũthĩ nĩ mũthĩ witũ wa kũririkanwo wa gũikio kĩndũ maũndũ maitũ magĩre ona tũkĩrĩ onoru nĩgetha tũkĩigua nĩ mana ti itherũ tũrĩ atambũre na tũrĩ aririkane na kwagĩra mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Joshua Timothy kuma bypass muthenya mwega ona wa Father's Day wa Ben wa Matara kurathimwo na kwa asante sana ona mwagikia wa ithira nĩ ndakuona thengio mũno makĩria asante sana na toguo ningĩ hena ndũmĩrĩri ndĩrona haha ndĩrenda gũkonifirm yes nigetha githua Juja Farm madavi mariaga shushi miji eni ndirona kuria Gikomba kwena mwaki munene muno urakana thoko ya Gikomba. Oh my God, kwena mwaki thoko ya Gikomba niguo ndiramenyithio na niturarumirira na ndĩki itwa mohoro na Ngai aririkane andũ arĩa makoragwo kũrĩa Gikomba nĩ magereire ruo nĩ matũngĩtio mwaki nĩ monetio thĩna na yo mĩaki ĩno ya hĩndĩ ona hĩndĩ ya kwagagia andũ na gũthũkĩria andũ biacara ĩrotoma na arĩa mekagwo ũũ cuma yanyu ĩriko mũthenya nĩ ũroka maripo ni hapa duniani no mũkarĩha tige tũramuonagia andũ ruo na mũtũragia andũ na ruo mwĩcirie inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũikara wega eni na ithe mwega wa mũndũ mũthĩ wa Father's Day nĩ endete mũtumia wake na gathomithia ciana ciake ũhoro wa wendo gũtĩana na kwĩhokeka na nĩkĩo ngĩthoma Efeso 5 mũhari wa 25 athuri endagai atumia anyu ta ũrĩa Kristo endire kanitha. Na ithe mwega wa mũndũ nĩ arĩkagĩrĩria wega imini nĩ atĩrĩrĩ nĩ atigagĩra ciana ciake magai nĩ igai rĩa wĩtĩkio nĩ atigagĩra ciana ciake na nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwĩragwo gũithe fulani warĩ mwega watũraga matukũ maingĩ mathiru nĩ tondũ nĩ atigĩire ciana ciake mĩtugo mĩega na nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũthingu athiaga na ũigĩrĩrĩku na ciana ciake nĩ cirathimagwo thutha wake. Ũgĩthoma Thimo 20 mũhari wa 7 tũmũkumie Yesu Kristo
Ngaithe maithe maitũ mamwĩtaga Ngaithe kĩhoti othe. Happy Father's Day kũrĩ all responsible fathers. Kubarikiwa nayo. Oya sogotora tugwetaga baba ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ tũkumiei Ngai ithe witũ tũgũtũra tũgwetaga Ngai ithe kĩhoti othe. Thengio ndakuona na Alex Waira show agĩtengera thengio mũno makĩria hayayaya gũkũ ndũmĩrĩri nyingĩ nginya cia Father's Day na nĩ atĩ no tũrathiĩ ndona kamwasi chomerea kuma road stage mpya ukanjĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Inoro Mwangi wa Ndawa Zubukia thengio mũno makĩria. Good morning arĩa hothe othe na gĩthaiga wa Shire Thome Mwea Philip kama wazima man, asante sana. Happy Father's Day Wanyoike makanika wa Jiko Kimugi kama Jawe Korea Mariana Bahrain, asante sana. Urathi mwone mwathani ona wakamano wa Kirere, God bless you and do you good. Hey wakamano iga mutungatĩri ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩro na Father's Day anyue cai thengio na ũkanjĩra ningĩ kũrĩ patron Dr. James Mũrĩithi Kang'ara HSC
COGW na wakamano wakire rathimo muno wakamano na utorio ni mwathani riu ndenda kuhe kanyogosha mwathani na kifungo kia rwimbo rucini ruru rwa umuthi norikane kuria gwacheza cheza star 779 hash na waigira ku kwina bia ciaku shiringi genegi shiringi makiria magirigana tondu na mathanduku mana meri mena bia meri matire na nie ndina bonus tau no ndiraheana ngiri 20 ni ndakorwo ndanengera muthuri we kuria heshima na ikuru shiringi eke nege ngiri 20 ugwetwo Samuel Joe gicharwe ni bonus koguo guthoka ku na ihenya riu thimu yakwa ni 0722200720 kana 0735989989. Hello Inoro. Ndugata ngai muturi wa muiro ne kwega ndire na uru no akamano kuma kirere kende rorigithie oneine wetoto yacha kai vitwa twedete nago atotire ciana cia ngai ne wa magegania mwa Tani utiaria kele gai wakwa Tiga kwana marudu Negadanya nevega papa Pororioria derira geria. Happy Father's Day to you. Thank you, Akamanu Radhimo. Asanti patroni na mudogo eto maina wa maguru othe. Thank you. Asanti. Asanti. Ni turathi na mbere na kugosha watheru na kwira watheru ni agireire maundu-ini mari mothe kumwira ni munene na ni mutugi na ni aritha 0722000720. Hello Inoro. Ne kwagadire na uru. Happy Father's Day. Happy Father's Day to you. Wakinya guko rubisi na afra hocio ni Jathiman. Karibu Jathiman rurigithie. Rekere rurigithie. Irumi ititeithagia. Irumi itivunaga. Heaga aria gitio. Gitiguragwo na pia. Hidiria warumoroke. Wanyara roria mutire. Heaga dwaria gitio. Itio itiumaga pia. Wathinori agirothe. Mundu ne itio tibia. Hidiria warumoroke. Wanyara roria kupile. Ke wathiete sukuluku. Irumi taguthomera. Rurimi kiga kinini. No gitubiokaga muoyo. Hindiria warumoroke. Wanyara roria mupile. Wanyara roria mupile. Thank you Jathiman wekuria frayova mucieno watu ginotana Inoro FM tuthiete wega na mbere uyu ni kanitha wake murikia Inoro getwo na wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro muthio wa maithe na mwathani aroririkana maithe mothe na marathime na makinyerie wega wake na rwimbo no turaina kwera 0722200720 kana 0735989989. Hello Inoro. Ndukata muturi wa muiro. Ndire na uru. Happy Father's Day. Thank you. Geto dama kumakara. Karibu rurigithie. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rundia, rundia. Hello Dama. Bana nieleze chenye kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja hapa na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu
sikuelewe. Rundia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Bwana akubariki sana. Na wewe pia ubarikiwe Dama wikuria Karatu, rathimwo muno kanithani wake Mũrĩkia Inoro, getwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo igire gukwira na ngakena muno uri haria hothe uri na happy Father's Day kuri maithe mothe ona wakuri wa Fair Price na IPC Kagemi Men Council the happy Father's Day athuri othe akundu guothe ona nginya kanitha wa PCA othe kanitha wa Gathoreki wa Kurino wa ID makanitha makundu guothe happy Father's Day jaga tukiruga irungo ria kene tukora kana ne gukuhuteria maundu matano maria matangieherereka matuko maya turatura no muhaka makorwo meho no muhaka tukorwo namo uria muri haha riu twarikia kuigwa mohoro maino rucine mathi na shara na njira nguhi ningukane ane ngiri 20 cia bonus kuria gwa cheza na ihenya muno *779# na ndurabatara thimo kana smartphone kana airtime kana data bado na no shiringi 99 mathanduku ni mana meri mena ngiri na meri matire riu thure meri oni bahati yaku na ni bonus ya 20 tuthio uguo na mbere tugithia na mbere muthio wa Father's Day. Na hatirio doge Ng'ang'a of Joroge aka Baba Wayne Waza, good morning and happy Father's Day. Good morning, happy Father's Day to Reverend. Thank you. Umuthini muthenya witu neguo tukongoirwo neguo na tulirikanwo neguo na turorwo wega neguo ni eri ona kiuga njuke guku ri ni ndokira ngithi kuma ri ndakora surprise aiya hau hakwa murango-ini ciana ciakwa ri na ndararigagwo niki matarakoma tene ni marakwihitha banjehithaga ati mona Tania na Thioni ri amamu ao ri ni njukire ndakora ndi murore riu ndakioya burungo ciakwa riu ndagicicokia riu ndakiuga njuke nyambe ndungate wakirwa happy Father's Day ndaigua wega muno wonderful ni ucio niguo witagwo atiri ni mwago wa gutuika muthuri neguo kiu ni kiheo gia bata muno neguo na happy Father's Day thank you thuri othe a maithe othe neguo aruna itu guothe bururi-ini neguo tukamerithiria muthenya mwega neguo na atumia mugiturore umuthi muno na itho riaga Lucas with an eye of good yes itho ria wega uhoro ucio kiri mwega riu ni thinacara cia rucini neguo asante sana na karibu tena sana mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi na mo ithaa-inĩ rĩrĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa arutani a natharĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere gũthingata thirikari ya kaunti ĩyo kũmandĩka wĩra na mũtaratara wa gũtũũra handũ-inĩ ha kandarathi, na arutani acio makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano nja ya wabici cia gavana makiuga marĩhorera wona makaya mao mathĩngĩcĩrwo, na mũrũrũngano ũcio ũkoretwo kuo ona thengia wa kuongererwo mũcara kũringana na ikĩro ciao cia mathomo. Victor Kinuthia no okoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yongereirie arutani a natharĩ mũcara kũringana na gĩkĩro kĩa mathomo mao mũrutani, na makĩranĩra kũnina mĩrũrũngano thutha wa kũgĩa na gĩikaro na gavana Irũngũ Kang'ata. Na mbia icio gavana nĩ atwĩrĩra ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ cikuongererwo phases ya mĩaka ĩna nginya mũndũ akinyie mũcara wake wa SRC. Na nĩtũkenete mũno tondũ gavana witũ nĩ atũigua na nĩ aigua mararamici maitũ, na arimũ nĩ mauga nĩ magũcokereria irathi mathiĩ na mbere na gũthomithia ciana citũ. Kuma Julai ya 2026 rĩ mũcara wake ũkorwo umĩte ngiri 17 ũgathiĩ nginya ngiri 37, na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo akuhĩrĩria rĩti cia SRC iria arimũ makoretwo makĩũria. Nake mũndũ wa diploma akongererwo ngiri 3, ũrĩa ũrahanaga ngiri 17 rĩu cirĩũkaga ngiri 23 o mweri 23. Nake mũndũ wa certificate akongererwo ngiri 4 kuma 17 akani ngiri 21 o mweri ngiri 21
2021 kuma Julai ya mwaka uyu. No gikundi kia arutani amwe gitigana guteaniria mirurungano na makoretwo makirurungana maita meri hario kiumia tauni-ini ya Murang'a na nja ya wabici cia thirikari ya county. There's an ECD scheme of service yenye ilitengenezwa in 2022 yenye imeapplywa in every county, in all counties, na hapa Murang'a wafanyikazi wamefinywa. Ukiangalia hawa wengi ni wamama wako hapa wanaumia, wako aged, ni kutoka wanatoka, wengine wamenelekea kufika 45 years, waze kumwambia eti hawezi ekwa permanent and pensionable. Matongoretio ni arugamirirĩa kiama kiria kimatetagira maugite magateaniria mirurungano na macokererie wira-ini mandikwo mutaratara wa gutura handu ha kandarathi. So we will air our voice as per the constitution and as per the Employment Act, which says you can picket, you can go on strike. Mpaka siku ile tutaketi chini tuongee. Ni ndugamano ethararitie mathomo ma nathari undu uria aciari maugite ni agiriire gukinya muthia. Mtoto wangu haendi shule, amekuwa akiniambia mam, atuendi shule Friday kwa sababu mwalimu hata kuwa shuleni. Namuuliza kwa nini mwalimu hakuji, ananiambia pia sisi hatujui. Mtoto mdogo anakuja kukuambia haendi shule na ako willing sana kusoma. Hiyo kama mzazi naona ni kitu moja ina affect watoto wetu. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Arutwo magĩthiĩ rũtha-rũnini mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte, aciari nĩ morĩtio kwaranĩria na ciana ciao nĩguo kũmenya mabata na moritũ mao. Rĩtana rĩkĩtio nĩ anyitĩte mĩngũrani rĩrĩa gũkoretwo na gĩthagathago kĩa mĩrũrũngano mathukuru-inĩ maingĩ ma sekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Gatero kũrĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega harĩ kĩgeranio kĩa mwaka mũthiru ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Aciari marathingatwo kũgĩa na kanya kega ga kwaranĩria na ciana ciao makĩria rĩrĩ marainũka rũtha rũnini nĩguo mataũkwo nĩ maũndũ marĩa marahĩtũkĩra marĩ thukuru. Na njĩra ĩno aciari nĩ mekũgĩa na ũmenyo na ihinda rĩa gũtara ciana ciao itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na kũhukia ngero iria ikoretwo ikihanĩka mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Aciari nĩ mo ihinda rĩao marĩ na ciana ciao mamarute na mamaboere na nĩgetha ona ciana icoke ngoro ciao iborerete na ngoro ciao icoke cienyivĩtie na nĩgetha mabote gũthoma. So I call upon the parents to do what we refer to as molding and also role modeling their children, their daughters and also their children. Tũkũhoya mũno aciari rĩrĩa mena ciana ciao makageria kũmatara na kũmonithia ũhoro wa mũikarĩre wa rĩu marĩ anini atĩ nĩ ũgatuĩka wa bata thutha-inĩ, nĩ tondũ na Mũgĩkũyũ oigaga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Koguo aciari aya mangĩhota gũikarania na ciana ici mamatare na mamonithie bata wa kwĩmenyerera na wa kwĩgitĩra kuma kwĩ influence ya andũ arĩa marĩ nao, ũhoro wa maũndũ moru no maikare mũikarĩre mwega. Athomi na arũgamĩrĩri a mathukuru marĩtie marĩ thukuru-inĩ mũnene wa airĩtu wa Gatero thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Kahinda-inĩ rĩo kau thukuru ĩyo nĩ ũtuĩtwo ceceni ya gũtabanĩria mathomo ma mwanya ma kompyuta nĩ komishoni ya igeranio bũrũri-inĩ NEC, na ũguo kũhe mweke wa gũtũgĩra amu mathukuru matiganĩte mwena ũyũ nĩ mekũgunĩkĩra gũkũ. Ũyũ nĩ ũndũ twĩkaga ũguo nĩgetha ta cukuru ciana iria ikĩrathi igĩthoma ciona iria iroimire ikĩheo iheo na iria ireka wega ikĩheo iheo, o mwana nĩ ekũgĩa na kahinda ga kwĩrutanĩria nĩgetha onake aherwo kĩheo hau ihinda rĩngĩ. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe.
kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live Ngai gitagwo uhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma ciraki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kuremu na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makidele kwa Ngai no kutwara thimiro every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi Fanikisha hihi ng'ombe yaku ni nyihitie iria ni urenda kuongerera iria ria ng'ombe yaku na njira huthu Prolic maziwa kuma Medicel ni supplement ina minerals nyingi iria iteithagiriria ng'ombe yaku kuongerera iria na kwagirithia ugima mwega wa mwiri nironekana nduka-ini ciothe cia Agrovet yu hakuhi nawe Prolic maziwa zaidi ndama kila mwaka Muikari wa Kiambu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM rutorio hau hanyuja twi Kiambu Town Kiambu Post Office House ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu tuhurire thimu 0722222272 warie na Mary Jabi Kiambu karibu mucii uyu wotugi notana Inoro uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi Neumeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tukenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotuginotana Muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucii wotuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Lex Communication Service iria Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket hura thimu 0720842210 warie na Alex Inoro shesheni hakuhe nawe ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria keri wifara winyumba wimukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangire guingire gukwira karibu sana ni muthe wa Fathers Day muthe wa maithe Sakayo wa Subukia David Muhirigi baba jao ni ndiramuona inyuothe aria mwi live kuria kwa Facebook ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai muturi wa muiro President Favored ona aria silent listeners ona aria me diaspora Ngai aromuririkana na aromwika maundu mega na murumbuye ona kuria kwa YouTube
ya Inoro FM. Asante sana ariothe mari live kuria kwa YouTube ya Inoro FM, akina Kimotho, akina wa Beni wa Matara, akina mudogo to Pius Joe Francis Gashira, ona ruse wa Jema na dadu wetagwo Peter wa Jema ari rwathi athukuru-ini na nko John Canary Divine TK Sako. Happy Father's Day ona David Disho. Good morning Disho kuma Kiambu na we metapo-ini thengio muno makiria tugitwarana wega ikinya gwa ikinya. Ndakwira irugori-ini tukurora maundu matano maria matangieherereka, maundu matano maria macio ndungimwira no muhaka ukorwo namo muturire-ini unigetha utorie no tofore no indi mbere ndaya ni gukwirite kuria gwa cheza star 779 hash. Mambo iko mzuri, ndakwira wirutanirie toni ndiroka kunehana besha Kenya beneane ngiri 20 cia bonus tondu wathi kuria gwa cheza ni urahotana na ni ngakunengereria bonus ngakunengereria bonus njega muno muno makiria. Cha tuone eni kunegereria bonus njega muno aha ya ngiri 20. Maundu magoka memega wega eni star 779 hash ona guthuka kuo nayo ihenya ino ni bonus diretanira ya 20,000 Kenya shillings eni ni kada mugadiria kere ni nigetha ndimunengere bonus niathite kuria kwa star 779 hash nawe niwetereirwo star 779 hash bonus ya kuria kwa cheza eni na maundu moke memega muno. Burunja Ntomboi irogo ria Kerry James Bogu Ananse Muge Jadhiman, asante sana. Eni aretwa Dorothy Wanjiko Mwangi eni na namba yake arekereiria na 19. Dorothy Wanjiko Mwangi, congratulations 20,000 eni onawethi na mbere na kwirutaniria kuria gwa cheza star 779 hash. Ni hari ohuragira thimu ndirabatara smartphone kana data bundles kana airtime na ni ati ugathura option 2 ni Inoro, option 3 cheza box mathanduku mana meri mena makiria magirigana meri matire hau riu ni bahati yaku na toguo ninge na niko kana bonus te odanegereria Dorothy Wanjiko Mwangi na toguo ninge nikuneta Samuel Jogu wa Gicaru inge 20 onawe ikaro haha muthio wa Father's Day kuria gwa cheza rikane shithino kwire mesho thake no igire kicheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856 Mushi watu ginota na tugithie na mbere ni ati hari maundu matano gwenda twiririkanie na mwathani araturirikania rucini ruru au umuthi na maundu macio matingieherereka. Macio ni maundu maria meguteithia gu survive, macio ni maundu maria meguteithia gutobora na gutoria muturire-ini uyu turi na ni atiriri undu wa mbere uria utangieherera utangiaga gukorwo naguo wenda gutoria mahinda maya ni faith in God during trouble. Wetekio thiini wa mwathani riria gwikuritu riria gwikururu ona riu ni urabatara wetekio. It is a must. No muhaka hatire kwaririria hatire garari no muhaka ugie na wetekio thiini wa Ngai riria kwarura na kwarituha. Isaia 40 muhari wa 30
no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no mũhaka wĩtĩkie mũrĩmi wĩho mĩmera yake yomire ĩkĩũmagara ĩkĩũma biũ hĩndĩ ya riũa, na handũ ha kũrwo nĩ hinya o mũthenya hwainĩ etaga bamĩrĩ yake akamĩcokanĩrĩria mahoe Ngai oirie mbura na ihinda rĩa thiathia mbura nene kiura, na nĩ atĩ mbegũ iria ciatigarĩte nini gwata cia maitĩka ikĩarahũka igĩkũra rĩngĩ makĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ tondũ nĩ agĩire na wĩtĩkio wa kũrũgama hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ maiguire guoya, rĩrĩa andũ angĩ mangĩona thĩna na maritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre maikie moko, rĩrĩa andũ angĩ kwaritũha na kwarũra marĩkanagia na ũhoro ũcio na makawehera na matikwenda kũhigua rĩngĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hoyaga Ngai wĩtĩkĩtie handũ ha kũmaka na kũigua guoya. Wĩhokage Ngai ona rĩrĩa macokio ataramacokia, wĩhokage Ngai, mwĩtĩkagie gwĩkũritũ na gwĩkũrũrũ ona rĩu ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũikaire. Arĩ na arĩ ithe witũ, wĩtĩkio no mũhaka tũkorwo naguo, wĩtĩkio no mũhaka twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna, nake atuonagie maũndũ mega, nake atũrũagĩrĩre, nake atũhotanagĩre, nake atũmenyagĩrĩre, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Jabure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jabure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mara wanahotanĩra nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie,
tituguturagia ndu ngathaitha Ngai ya wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndu ngeta na iguru tituguturagia ndu ngathaitha Ngai riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mahoya iguru ni kuri Ngai ucokagia mahoya iguru ni kuri Ngai twamwitikia na twamwihoka ni tondu rametagirira mwathani mongagirirwo hinya uria moritwo niguo no muhaka witikie maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ona Kanyaro wa Tiboro arikirisho ndamuona na Nyakiambi gugu manyagi wa Nyakiambi Erubago ni thengio muno makiria ona Mburu Ebeneza muini na Shabiki thengio muno makiria ona Kiori wa Ruben ni ndakuona asante sana ndirona ndumiriri nyingi muno cia Happy Father's Day kuma guku kwa Inoro FM tugithie wega na mbere na githie ni wa githega ni ndamuona kejira pora kwa Nicholas Gekangane gutugwa na mutumia yake Jeni wa Geshina gathi kwa Friday mweri 26 akuena githega Catholic Church pore sana kule family iyo ona Evangelist Jehia wa Korea gugwitwo Jehia Bogwa wa Korea PCA Kiserian Parish rajera reda komereria family ya sana wajiro na ciana ni gutugwa muthuri wake Kimani na district ya Mugumo PCA Kiserian na Susan Lemain na family yake ni gutugwa muthuri wake Lemain na Sharon District in PCA Charles Royman Church Ngai witu amomererie mahida maya marito pore sana ona aria giothe maragerera mahida marito Ngai amuririkane na mukinyerie wega wake muthio wa maithe maito no ririkane guria gwacheza cheza star 779 hash kwena bia ciaku na ni shiringi makiria magiriga na wathura mathanduku hena mathanduku mana option 3 meri mena bia makiria magiriga na meri matiri 90 na bonus yaku na no shiringi 99 peke yake shothi no kuremesho thake na uigiririki cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK0000856 Ananse muge kwerwa atia miri waithira Mwangi Pius Njoro wa Gituro sera ng'ang'a asanti sana undu wa keri utangieherera no bati ukorwo naguo matuko maya turi ni kindu tugwita ugi ona guikara wihariria wisdom and preparation no muhaka ugie na ugi no ndu wothe ugika ukehariria wega no muhaka ugie na uhoro wa kwihariria na njira igwete ugithoma theinie wa ibuku ria thimo 21 muhari wa 20 gituro kia mundu mugi ki muthitho wa bata na gutiagaga maguta ende kerimo no kumerukia kimerukagia no muhaka ugie na ugi wiigire ndukarie ciothe ndugaitange ciothe ndukonuhe ciothe no muhaka ugie na ugi na wiharirie ni tondu riri taririkana kuria gwa Firauni ng'anagu ikineneha muno tiga Yusufu atauria kiroto na gukiharirio na gukigia muthithu Misiri gugiturwo mabururi maria mangi maikorwo mehatikaine nene muno ya ng'anagu no Misiri ni gwaturirwo ni tondu ati kana ni tondu wa horo wa atiriri ni mahotete kuigira muthithu muruna mwari wa ithe witu hindi ya gwikwega wiigagire magetha hindi ria wina kanyamu igaga kamwetiga kuria gothe wibangage wega kiroho ikaraga wega wihariirie ona kimuhuko ona kimeciria matuko maya kwena maundu maritu na muno wethage utari wina Ngai utanatua itua o riothe matuko maya turi ugitua itua riothe etaga utari kuma iraga mwathani ukwenda ngere njira ino ona uike maithoge njira no muhaka wethe utari wethe ugi gukena ni andu aria maetwo kumenya itondu matikao tubara-ini ni metikiririo kuona wara wothe wa ngoma inamite egwe riothe amatege na twerekereria mwathani maundu ri gutire kindu kiritu kimuremaga Beni andadi oh yes
Beni Hadadi ni anirire baranene ma Samaria nake Ahabu ni etereire oi Manueli omorohere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ndekere maine tondu ahanĩho otanage nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na barathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa kubarikiwa nayo nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra Shidimini kufeni penita ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho Iha nĩho hotanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Thank you Samis Kelvin, asante Sewa Keyboard,
Thengio muno makirio na Asbeni Muthoni gutiri hakuna kitu difficulty gwandika gutiri undu muritu ugerama mwathani no remaga mwathani no kagitira mwathani hinya na nitukwanira twikirima-ini tuge ni manati theru nitugutoria maundu ni mekwagira muturire ni ukwagira na tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwihokeku ona Alex Inoro wa Nyahururu mugie na hinya no rugamira wabishia matangatho Inoro kuria Nyahururu ni matigitwo ni mamu wao na gathi kwa Tuesday mweri 23 kuria Kario wa Kandara Murang'a County ngai athi na mbere na kumuhe thayo na kumumiriria mahinda maya marito makiana maithori. Thengio muno makiria na Bushege Ng'ang'a ona James Bogu ona Eric Jure wa G3 G3 thengio muno tugitwarana wega tukihoka mwathani na tugitikia mwathani rugendo-ini na kumwirekereria na kumwitikia na kumwihokera miturire itu ni tondu ni ari tha na ni tondu ni ari hinya ona hena family haha itigitwo ni mwendu wa gwetwo John Nyoike Gashusha wa Ruthimitu wa Ithaka na John ni ithe wa Michelle J na Tiffany wa Irimo na pore sana na andu a family na arata maracemania kwa Ruthimitu kwina St Timothy Kagiro muthenya thinashara hoini kuhariria mathiko na kwina igongona ria mahoyo muthi Sunday thaa 8 mweri 21 na muthenya mathiko ni murimenyithio thutha-ini pore sana kuri family ino na John Nyoike wa Gashusha rohuruka horo tugithie na mbere na mirengo iri wa kibe ni ndakuona thengio ona Evangelist Dr. Gitonga asante sana alikana Saturday next week mweri 28 niguo nakiugirwo horo kuria PC Rang'ata na ugeithiria moderator waku mutungatiri Duncan Mwangi wa Keviro na ngai agwike maundu mega na ninge geithanirio kuria PCA Kayore Parish na Kayore Church umuthi ndirathi kuhunjia kanitha wa PCA Kayore ndoima ha kanitha-ini uyu wa Kimuri kia Inoro mucie naguo niwo tugi notana Inoro shesheni hakuhe nawe. Undu wa gatatu ubatie gukorwo naguo matuko maya ni kindu gitagwo courage ushamba no muhaka tuweke mundu wina ushamba ndugetikire kugura guoya ndugetikire gwitigira ndukainainio ndukamakio ndukenderio guoya fear not tiga gwitigira ririkana Joshua rierirwo gia na hinya na ndugetigire na umiririe ni tondu nie Jehova Ngai waku ni gukorwo na Joshua kiru horo wa gutwa ciana cia Israeli bururi wa kiraniro thiini wa Joshua muhari wa kenda ririkana mundu gwitwo Daudi na Goliathu Goliathu akagagia Israeli akamonia thina no Daudi akihoka Ngai muno makiria gukira uria Goliathu aiganaga ari munene muno makiria na ihiga rimwe na giko kimwe kia ushamba Goliathu akiharagana na agithira na bara igithira matuko maya ndugetigire na ndukamakio ni maundu iraga mathina maku wina Ngai munene matu-ini wina Ngai munene ukuhotanira wina Ngai munene ukugutoraniria wina Ngai munene ukurwa bara ciaku wina Ngai munene ukugwikira maundu maingi na manene ndugetigire na ndukamake wacemania na nditi na ndiho handu ha guciurira ng'ethanira nacio ona wirathagire maundu mega hindi raiguo gimaka ukoiga nie ndikumaka ndikumwitigira mureciria mwia ni ngutorania in Jesus name ukoiga amen muru na mwari wa ithe witu no gika uguo karirikanaga on hau kabere wanarwara okorwo ni kurwara ona wanakuirwo no ni atiriri Ngai anaguteithia Ngai anakuhotanira ona riu ndugetigire na ndukamake ndigitigira na ndigimaka tondu Jesu ari hamwe nanie ndina mwathani no ngarathimo tondu Jesu ari hamwe nanie ndure nake na ndikonaga mogwati ndure nake njikarage moko-ini make no akiuga ni wega atia rugendo-ini muru na mwari wa ithe witu ndugetigire na ndukamake
na ngũkũririkanie gũkũ ndĩrĩ na mbia cia kũrĩa gwacheza cheza star 779 hash gũthoka kuona ihenya ndwabatara smartphone data bundles kana airtime no kũhũra thimũ star 779 hash uthure option 2 nĩ inoro wathura rĩa mbere ndũkũrerwo rĩngĩ gũthiĩ option 3 mathandũkũ mana merĩ mena makĩria ma 200 matirĩ nĩ bahati yaku na indĩ na bonus yaku na no ciringi 99 ciothe na gũkwĩra mecio thake na ũigĩrĩki na makinyĩte 10 na metĩkĩtio gũthaka cheza cheza nĩ tũkienega telefoni PCLB license number BK 0000856 Mushi watu ginotana mwa tukoma tũrĩ tũgũtũrio nĩ kwĩũmia oyeza wo mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya rathimo nginya wĩike makatha ma irathimo Musabenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya Oh yes, tũtũragio nĩ kwĩyũmio hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ he who dies heart varsity
na manati theru tuturagio ni kwihumia o hamwe na tha cia Ngai. Githinju wa Thumani ni ndakuona, ona John Kihiti all the way from Lungai in Nakuru, asanti sana. Na Gachui ni ndakuona no kwa Royal Media, ukajira wi mitambo-ini, asanti sana. Na Father's Day kuri Dr. Muturika na Baba Masharia na members of PCMF Gatanga Parish, Reverend James Joroge kana Baba Mshidi na Reverend Philip Gishore Gacokia, thengio muno makiria. Na family ya John Nyoike Gacusha waruthimitwo wa ithaka mugie na thayo na mumiririo ni Ngai. Na pore sana kuri ciana ciake, hena Michelle Jerry, Tiffany Wairimo na Christine Jerry. Poreni sana mugie na thayo na mumiririo ni Ngai. Na umuthe mena mashaka ya mucie kuracemania ruthimito mathiko ni thutha-ini. Poreni sana. Na ndona Joan wa Star Travel Tours akejera nyumiriri family ino. Matha Mugatha kwerwo atia Nancy Muge, Mary Mwangi, Susan Kuria, asanti sana. Mbarikiwe sana na Mungu na Mwathani agwike maundu mega. Tugitwarana wega ikinya gwa ikinya ona irare wa mugo. Ni ndamuona Kajira Steven Maina mutungatiri, ona Peter Mwangi wa Juakari, Soap James Washira na Boni wa Regina na Bernard Mwangi ya Mungetho Tomoyo Tamoro, Jennifer wa Boy, ona toguo ninge Reverend Wilson Wangobo wa PCA, Ruthu wa Itherero wa RCW irare wa Moro na shirika PCA Mirimani Moro, wabarikiwe tena sana. Ona Moses Kehana geithaniria kuria PCA Bethero Church muthenya mwega muthio wa Father's Day. Na guko no kwendera kwina biacara kuria gwacheza star 779 hash kone kuwa kwena maundu mega, kone kuwa andu marona maundu mega, star 779 hash. Na ndina ngirisha kutwendi haha koguo wirutanirie biu star 779 hash. Andu avatara airtime kana data bundles kana smartphone, na ni ati uridi kanesho thino kwira mesho thake na uigeririki cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK0000856. Odo wa kana urafatarania na no muhaka na titafadhali na ti please ne obedience to God ne gwathikira Ngai. No muhaka twathikire Ngai, no muhaka twathikire mawatho ma Ngai. Ndokire gwaku kinyonia muaka uri origi irie gwaku mucie na ugicoka ukinyonia atho uri oturaga anyumba-ini yaku. Riu ni atiriri Isaia 19 yuga ati mugikanjathikira na munjigue, mugikanjigua na munjathikire ni muririaga indo iria njega cia bururi uthiini wa Isaia 19. Taririkana Nuhu agiathwa kethabina, andu makamunyenya, andu makamuthekerera, magatheka makeng'auria, mathekaga makeng'aurira haha mona Nuhu agiaka thabina. Na ni atiriri hindi ria muiyoro wokire Nuhu agiteithika ni gwathika. Murona mwari wa ithe witu athikagirai Jehova, athikagai ari na ari ithe witu. Ona hindi ari angi mataretikania na mawatho ma Ngai na kiugo kia Ngai athikagai biu. Thikagiriria wega utekwamba kuoya ikinya riothe, ni tondu gwathika umuthi no kugitire rucio rwaku. Athikagai niguo muriage onoru na indo iria njega cia bururi uyu. Uga amen. Nituguka kuina Ebuniereza no mbere ndaithari kihandaga ng'ama Njoroge ni aguka mohoro-ini maitu ithari kihanda. Na ni ati Baba Wayne Waza ni aguka na mamwe ma maria aratuhariria itha riehanda. Ni ati mwaki munene kuhovaniria thoko ya Gikomba guku Nairobi. Thirikari gukirirwo ni kuhuthira mbatoni ya nyanake guthararia mirurungano ya mbeu njithi. Na umuthi ni muthi wa ukungwira amaithe thi yothe handu yaruma. Macio na mangi maingi ni mutugutamburukiria ithari handa. Muciĩ watu ginotana. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudi
kilichokufanya ukaja hapa wakati ule? Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Oh yes, hebu nieleze kwa sauti ya upole, rudia rudia. Kama vile kwa mtoto. Ni wega gwathika na gwathikira mawatho ma Ngai, maundu makagira. Agurikanio thina mbere ukio request cia mahoya kuria kwa SMS ya 22989 kuria kwa X ati noroke ikana ati muturu wa mwiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored ona aria me silent listen na kwa YouTube retuko tukihoya atwaruga ithaa riri ringi na Ngai aroturirikana na arotuonekanira maundu-ini mari mothe riu na ndagika ici ciatigana ndagika ta ithano uguo njuke ngunengere bonus ya ngiri 20 kuria gwa cheza guthuka star 779 hash eni na no shigi na itanaini mathanduku ni mana meri mena bia meri matire na ni ate nie ndina bonus na ni ngugwitira na maundu magire na mundu gwitwo John Mugia kana Jomuka ni ndona no wanyandikira SMS wa jira ukomete kuria KU Rifaro na niturakuhoera uhone na ihenya John Mugia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Happy Father's Day harĩa hothe ũrĩ harĩ maithe mothe ona nĩ ndona Rusi wa Hĩto akĩnjĩra pwe Kurwodero Center Fraternity BOM Elder Francis Kariu ihinda rĩrĩa areharĩria his retirement as an elder. Ngai amarathime na happy Father's Day kũrĩ Paũlũ Gĩthaiga wa Mwangi na maithe mothe. Na by the way andu ni matigio mothe gwikira ati Sunday ati marekira ati nginya responsible fathers murega gwikira responsible mothers niki maithe ni maithe matio maithe ni matio ni maithe ndungieheria na ritwa riri fathers ri ni maithe ni mundu wothe witagwo ithe wa mundu. It is like that brothers and sisters. Aleke itutige ati kweria kuraririria muthenya uyu wa thuri kuga ati aria responsible aria matai responsible ithe tao maithe onao ni kuri maithe mothe. Yes, to all fathers wherever they are. And finally brethren, undu wa gatano uria ubatie gukorwo naguo no muhaka
ugie na social capital, no muhaka uikaranie na andu wega, no muhaka ugie na andu muritwanaga rugendo-ini, no muhaka muru na mwaru wa ithe witu ugie na ngwataniro na andu aria angi, unyitanire na aria angi, nigukaga kianio tuko karigwo korora nako ugithoma koherethu inya muhari wa kenda nginya wa 10 andu eri ni ega ukira umwe mateithanagia na maundu maria mangi. Muru na mwaru wa ithe witu ni wega kugiana kunyitanagira hamwe na kugwataniragira hamwe na andu aria angi. Gia na aratega family arata ikaranagia na andu wega, hoyaga uteithio riria warituhirwo ni muturire, nyitagirira aria angi na mahoya na kumomiriria ona kumateithiriria, na weka uguo ri maundu ri ithe matigukiagira na muturire ucenjie na wagire muno makiria. Uyo Phyllis Mbuthia ha akiuga ni unjikite wega mwathani, yeni ni undoreire ibataro riakwa nigetha ngiuka ri ngucaithia muno makiria, yeni Oh yes, thank you. Maundu ni matano maria matangieherereka. Undu wa mbere ni gwitikia Ngai,
Undu wa keri ni kugia na ugi na guikara twibangite wega. Undu wa gatatu ni ucamba. Ningĩ ũndũ wa kana nĩ ũhoro wĩgiĩ gwathĩkĩra mawatho ma Ngai, na wa gatano nĩ gũgĩaga na kũnyitanagĩra thiritũ na arata arĩa angĩ nĩgetha kwarũra na kwaritũhana kĩania ũtukũ gĩoka ũgateithĩka mũno. Thiĩ na mbere na gũikia request cia mahoya, nĩ tũkũhoya twarũga ithaa rĩrĩ rĩngĩ, no mahinda maya rĩ ndĩrenda kwamba kũneana kũrĩa gwa star 779 hash maũndũ moke memega mũno mũno makĩria. Na nigetha tutwarane wega ikinya gwa ikinya nini ni muhotani wito wa besha varifari shiringi ĩngĩ nĩngĩ shiringi ngiri mĩrongo ĩrĩ. Ni 20,000 kuria kwa cheza ni star 779 hash. Tuwethe muhotani wa 20,000 ini maundu moke wega. Hello. Uhoro waku? Na ndiye na ndĩretha mũndũ wĩtagwo Danson Kahohi. No cio. Kwero atia Danson njĩtagwo mũturu wa mũirũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Gatũndũ. Gatũndũ handũ hetagwo atia? Ai nĩ arengeka. Danson Kahohi 20,000 Kenya shillings. Ngapi? Hello Kahohi. No cio. Kũrĩa gwa cheza ndona nĩ waingĩra. Nĩndaingĩra. 20,000 cie thimũ-inĩ yaku na happy Father's Day. Happy Father's Day. Thengio, no kĩgeithanie Gatũndũ na matũra marĩa marigicĩirie. Nĩ wega mũno. No kĩmere maingĩre kũrĩa gwa cheza maũndũ nĩ mega. Aya sawa. Asante sana. Danson Kahohi 20,000 star 779 hash. Bia gũkũ nĩ nyingĩ na tũthiĩte wega na mbere tũkĩrũga ithaa rĩa gatatũ na nĩ atĩ mũthio wa maithe fathers othe harĩa hothe marĩ happy Father's Day njega mũthenya ũyũ wa Sunday. Asante sana. Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Win was happy Father's Day and good morning. Happy Father's Day, Reverend Muturu wa Moiro. Oh yes. Good morning. Good morning to you. Mũthenya mũthenya mũnene mũno. Nĩguo. Nĩ mũthenya na thirikari ĩbataire heana wĩta holiday. Nĩguo. Tondũ ũhoro wĩgiĩ maithe nĩ andũ a bata mũno. Nĩguo. Gũbatara kũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩao. Nĩguo. Rĩu andũ makĩrĩgwo kwa aingĩ mũno. Ndagĩtarĩ Kamau Alanet, happy Father's Day. Ithe wa Gaceri, happy Father's Day. First Mayor Faris Shege, happy Father's Day. John Corona, happy Father's Day. Na mũndũ gwĩtwo Kĩnũthia Turwe kũrĩa Ngong'u onake aroiga happy Father's Day. Acio othe marũgamĩrĩre arĩa aingĩ mokĩte ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa maithe. Happy Father's Day. Kĩhũru Sera nĩguo thengio karibu. Asante. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Mwaki munene kũbanĩria ndũnyũ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thirikari gũkĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra batoni ya nyanake gũthararia mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z. Na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra maithe thĩ yothe handũ ya Roma. Kamba magĩte
market inaungua. Hiyo ni moto. Hakuna mtu anameamuka. Hawajaamuka. Gikomba market on fire. Niguo ikora ndekorire ndi single hindi iria kihiko giakwa giathirire kihiko ndaikarite miaka 10 gitikira gutuika single muthuri single Kibaki amekuwa rais kikatiba miaka 10. Hakuna mtu alimuimbia one term. Wakati Uhuru amekuja miaka 10 kikatiba, hakuna mtu amemuimbia one term. Ona gutinda makirurungana ndirona he bata tondũ na marurungana gutiri ikinyo na rimwe rikuoyo tondũ mirurungano riothe marurunganite ri gutiri changes cio nemwe tuone no hathara andu marathie ndiaigua mararamici maito na arimu ni mauga ni magucokereria irathi mathie na mbere na guthomithia ciana citu kuma Julai ya 2026 ri mushara wake ukorwo umite ngiri 17 ugathie nginya ngiri 37 Thaa imwe cia rucine gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge na Happy Father's Day kũrĩ a maithe othe. Onjoria thoko-inĩ ya Gikomba gũkũ Nairobi maratara hathara nene thutha wa mwaki mũnene kũroka kũhobanĩria ndũnyũ ĩyo. Ũhoro makĩria ugĩte mwaki ũcio ũtuthũkire thaa 9 gũkĩroka gũkĩa mwena wa Gorofani hakuhĩ na thoko ya kwenderio thamaki na thima mwaki kuma thirikari-inĩ ya Nairobi cikinyire cirĩ njerere ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wanangĩki mũnene wa indo cia onjoria. Kũringana na onjoria gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio o tiga gũthũkangia wa indo cia mamirioni ma mbeca. Nĩ ndeto andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Hii moto unajua hakuna njia gari inaweza pitia. Usimuteka hapo anaweza vuruta hii maji na nini. Watu wanaokuwa wanapita ndani ya mto. Ndio watu wameanza kuona. Kwamba market inaungua. Hiyo ni moto. Hakuna mtu anameamuka. Hawajaamuka. Gikomba market on fire. Watu wameamka wameamuka kidogo naona tutochi hapa. Wameanza kuamuka. Lakini unaona wako hapa huko hakuna. Wako mbali. Lakini wako mbali na moto. Nĩ ndeto ĩyo tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo ĩgiĩ mũtino ũcio wa mwaki ũrĩa ũtuthũkire kũrĩa ndũnyũ-inĩ ya Gikomba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 rĩu cirenda President William Ruto kũhoya ũrekeri. Moigĩte matũraga na ruo rũnene thutha wa President kũgiritania ciana ciao na itoi. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa yarutire hwaĩ-inĩ wa tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2024 moigĩte mbeca iria thirikari ĩranĩire kũmarĩha ti njiganu kũhonia ironda cia ngoro ciao na meciria makĩenda maobitha arĩa moragire ciana ciao mathitangwo. Na bamĩrĩ icio ciũrĩtie thirikari gũkamahe ũgitĩri mũthenya wa aramithi magĩtabania mĩrũrũngano ya kũririkana endwa ao guothe bũrũri-inĩ. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ nini thutha wa kwamũkĩra riboti ya mũtaratara wa kũrĩha andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, mũtongoria wa bũrũri nĩ wathiĩte na mbere kũmũrĩkwo. Bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo na angĩ makĩgurario rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri kũruta ndũmĩrĩri kũhoya ũrekeri. Make a clear commitment that never again will the police kill innocent Kenyans. Put in place concrete measures to prevent future violence by state agents. Jacinta Onyango nyina wa Ken Onyango wa mĩaka 12 kuma Ongata Rongai augĩte mũriũ wake ahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũragwo. Vile alikuwa anaulizwa na akajibu atakuja kuniita na atanifanyia vile mwenyewe anatafanyiwa. Nilikuwa nadhani atafanya hivyo bila hata kutafuta watu wa media. Nilikuwa nadhani atafanya hivyo, ako na hiyo uwezo. At least aniombe msamaha tu, tukikaa hivi nitasikia vizuri. Akwae na huruma, seme poleni live tukiwa na yeye. Family ikĩciũrĩtie President Ruto kwaura ciana ciao iria ciakuire rĩtwa rĩa itoi kumana na ikinya rĩa kũnyita itemi mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Lakini mimi machozi niko nayo kwa roho, naliaga kila siku. Mtoto wangu nitapata wapi? Ndiye alikuwa tegemeo. Nilikuwa na watoto wawili, nibaki na mtoto mmoja. Huyo mmoja kila siku analia mtoto wangu. Tangu wakati huo sijapata jibu, lakini jibu ni kwa Mwenyezi Mungu, maana hiyo kitu haisahauliki. Mpaka wa leo nahimiza hii serikali yetu ya Kenya, hasa IPOA, wanapotagaza mambo yale mengine yote, sisi wametuweka wapi? Ningĩ nĩmerĩkithĩtie ũthuthuria bara nginya gũtabanio na kũmenyekana borithi arĩa moragire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano makiuga ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũhonia ironda cia ngoro na meciria.
tulipoteza watu wetu, hatujai waona. Afadhali wale basi waliona wao wakazika, wako na kaburi. Sisi hatujaiona. Sisi tutaitwa wanani, Mr. President? Kutukira riboti rirarutirwo ni ruhonge rwa kuruira ihoto cia muingi KNSGR yandikithitie andu 245 nio moragirwo kuria thirikari ikuruta ciringi milioni 2 kuri o mundu woragirwo. No President Ruto ni atateire kigina giki. No compensation can restore a life lost. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Maobitha a borithi nĩo makoretwo makĩhũthĩka kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano kuma o hĩndĩ ya thirikari cia nahau kabere. Hĩndĩ ica ikuhĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z ĩkoretwo ĩkiunjugwo na kũrũgamio nĩ nyanake iria irarĩhwo gũtharĩkĩra na gũthararia arũrũngani, na maabitha a borithi makoretwo makĩonekana kundĩra maitho mũtugo ũcio, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana thirikari ĩrĩ na itemi inene harĩ kũgitĩra nyanake icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira nake aramũrĩka ndeto ĩno. Kwajia o hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo, rĩrĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano yatongoragio nginya nĩ atongoria makanitha ta Timothy Njoya, nginyagia wathani-inĩ ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano borithi nĩo manakorwo kana monekaga gũkorwo magĩthararia mĩrũrũngano ĩno. Ĩndĩ thutha ũyũ nĩ kwambĩtie kumĩra ũndũire mwerũ wa ũhũthĩri wa ikundi cia nyanake kũingatithia arũrũngani na oho kuoya kanya kau gũthũkangia na kũbara mabiacara. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩ ica ikuhĩ ya gũtetia nyongerera ya maguta kaunti ya Murang'a arĩ kumwe kuonekire kuoerera ũndũire ũyũ mwerũ. Na hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aranagĩrĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 cia gũthaitĩra na gũthaĩrĩra arĩa manahutio nĩ mĩrũrũngano, ambĩrĩirie na kuga thirikari yake nĩ ĩretĩkĩra kwanakorwo na mahĩtia ma borithi makĩagarara ihoto cia arũrũngani, ũrĩa onendekithirie mathomo makĩria kũrĩ maabitha aya. It does represent is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter and that a nation heals. No hihi kĩruka gĩkĩ kĩerũ gĩa gũthararia mĩrũrũngano kuhuthira nyanake nigiguthira na ihenya. Ciana ici cirathiĩ barabara cigakorwo cikĩhuzwo nĩ politicians, ũhoro ũcio tũkwenda tũtigane naguo. Menya ciana ici nĩ citũ na mwana waku ona kendongera kĩhũthĩrwo ũru. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ erĩga kũrutĩra nyanake ta icio mũkana. Leaders of those groups, those who finance, we are going to go for them. The National Police Service will not stop at anything to ensure that this country is free of gangs and goons. Mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti Ndung'u wa Gacane arauga harĩa haragĩa na gatithio ona arĩa mahutirio nĩ ngahĩha ta ici makĩrĩhagwo nĩ kwaga kũherithia kĩwatho arĩa matabanirie ngero icio. Korwo no twarie ũhoro wa ũtiganu, tũngĩraria ũhoro wa ũtiganu wa kuona atĩ andũ arĩa moragire ciana cia Gen Z 2024 na maandamano marĩa maekwo marekirwo na maandamano marĩa mangĩ manekwo atĩ borithi acio matũmĩkire kũraga andũ kana kũratha andũ nĩ mathitangĩrwo igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo no gũkiuga atĩ nĩ tũkagĩa na difference ya 2026 na 2025 na 2024. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, Njĩtagwo Joseph Wachira. Na andũ ethĩ nĩ mehĩtĩte gũgatabania mĩrũrũngano yao mũthĩ wa aramithi tarĩki 25 mweri-inĩ ũtarĩ wa gatandatũ kũririkana aruna ao arĩa moragirwo mĩaka 2 mĩthiru, na mũthĩ ũcio andũ ethĩ marenda thirikari ĩkamahe ũgitĩri na gwĩthema kũrehe mbatoni ya ikundi cia nyanake iria ithũkangagia indo cia mũingĩ. Ĩndĩ gĩcigo-inĩ gĩa Thika kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ataaramu a kĩũteti moigĩte matirona bata wa mĩrũrũngano ĩyo kuona thirikari ĩno ya gatano ndĩrĩ mbugwĩro. Morĩtie andũ ethĩ mekĩrĩre kana makirĩrĩria nginya mweri wa kanana mwaka ũkĩte hĩndĩ ya gĩthurano nĩguo makaruta mũgambo wao kũhĩtũkĩra njĩra ya gũcoka kura ciao. Moses Ngige nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Thika. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rika rĩa Gen Z rĩhĩtĩte atĩ no rĩgathiĩ na mbere na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Rita rĩrĩ makiuga marenda kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kuona mwaka wa 2024 na 2025 namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ yoragirwo hatarĩ gĩtũmi. Rĩrĩa tũrethagathaga gũkaririkana andũ acio a mĩaka itũ arĩa matũtigire moko-inĩ ma thirikari ĩno njũru ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ thaa ici. Kaona
ini tukorwo tukihinyirika na njira nene thiini wa mwaka wa 2026 bado no turona finance bill no irahinyiriria mukenya wa kawaida ona thirikari injumura na maica me iguru. Oho makiuga ni matetagia wathani muru wa bururi na gutiri undu ucenjetie kuma mambiririe mirurungano eno. Uyu ni Theuri wa Wanjiru. Tutiga itikire ta hindi iyo ingi andu maingiriire maundu maitu peaceful, tutigetikire ati kuhuthirwo nigetha tuhote kurehe violence kana bara. No at the same light ni gwenda kuria thirikari ino tondu kiria giatumite andu maandamane no kio murehete thiini wa finance bill ino yukite njeru ni gwenda kumoria na gitio muthikiririe andu na mateta ma andu aria nini. Ende ataramu ake uteti kuma Thika matongoretio ni Peter Wainaina makiuga mbeu njithi ona marurungana gutiri kihonia kironeka. Ona gutinda makirurungana ndirona he bata tondu na marurungana gutiri ikinyo na rimwe rikuoyo tondu mirurungano riothe marurunganite ri gutiri changes one imwe tuone no hathara andu marathie andu no guthi marathi na mbere na gukua. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itumurikio ũteti kũrĩa spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩorĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre ũteti wa ũkabira akiuga Kenya nĩ ya ndũrĩrĩ ciothe. Wetangula orotete mwahwa mũng'ethanĩro akiuga rũrĩ na mũbango oro wothe ũngĩteithia kũhatũra moritũ marĩa magomeire ya Kenya. Arĩtie arĩ mwena wa Likoni kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ hĩndĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia andũ kĩũmbe ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcanga mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti ya Mombatha. Spika wa bunge ya gĩbũrũri nĩwe Moses Wetangula akĩoya kamweke gaka kũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ ateti a kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Tuachane na wanasiasa ambao wanatuambia nyinyi Wadigo ni wachache, hamuna shares za kutosha, sijui nyinyi ni nani, hamuna shares. Kenya ni nchi ya watu wote. Hakuna Mkenya mdogo, hakuna Mkenya mkubwa. Hakuna kabila ndogo, hakuna kabila kubwa. Sisi wote ni Wakenya. Spika agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na agenda o yothe, akiuga nĩ nginya mũtongoria wa bũrũri agacagũrwo itĩna rĩa kerĩ. Kibaki amekuwa rais kikatiba miaka 10. Hakuna mtu alimuimbia one term. Wakati Uhuru amekuja miaka 10 kikatiba, hakuna mtu amemuimbia one term. Sasa sisi tunaambia wenzetu, mumepata nafasi ya kutawala nchi hii. Msikubali kufikiria ya kwamba kama si wewe kiongozi hakuna uongozi. Hiyo si ungwana hata kidogo. Atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nao magĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ wa gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo na ũrũmwe mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mimi nataka niwaombe watu ambao wanaishi hapo pwani, tumsaidie William Ruto kwa hali na mali, atoboe raundi yake ya pili. Hapo mbele tuende nao tuambie tuliwasaidia, mtusaidie. Sisi viongozi hapa pwani hatuna ukabila. Wewe ni Mkikuyu unaishi hapa pwani, wewe ni Mpwani. Ni Mbaluya unaishi hapa, wewe ni Mpwani. Ni Masai unaishi pwani, wewe ni Mpwani. Sisi hatujali watu kwa misingi ya kikabila. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa amaithe thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ mũthĩ wa gũtambũra itemi rĩa maithe harĩ kũramata, kũgitĩra na kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Na maithe mamwe bũrũri-inĩ maiyũkĩte ũreri wa ciana ciao marĩ woiki kumana na ndigano kana ikuũ cia endwa ao. Na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa maiyũkĩtie na ũcamba mũnene nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao itinaigua ihoro rĩa gũkorwo itarĩ na manyina. Mwandĩki witũ Sam Njuguna na riboti ya mwanya ĩgiĩ maithe ũreri-inĩ wa mũmwe.
ruoro rugitema oro muthenya ukoragwo ari kianjiriria kia muthi ungi wa metungumania na kuri Mwangi wa Thuo muikari wa Girigiri kaunti ya Naikuru muthenya wake wambagiriria na njira ya gutema itemi ria ureri kuri ciana cia kiigiri ari we ithe na nyina wao. Mwangi okiraga akamba kuruga cai na kuhariria gia kurio rucini na gucoka gukiria ciana ciake agacihariria mbere ya cierekeire thukuru. Ngokiria kahi ngokiria kairetu ngoragwo hariirie wega uniform hingo ndatiga ndahariria kitchen cai ni muhiu ngekira mai handu ngahura kahi wega ngekirira kairetu mai gakehura wega ni muiretu riu nenehire ni muiretu urethambia ngamahe cai na kiria kingi mekuria nakio. Umuthi thi othe igikungwira muthi wa maithe kuri Mwangi single father ta uria oikaine arerahira gukorwo etiritie miambato na mikuruko ya ureri wa ciana ici cia kiigiri ari wika kuma kuharagana gwa kihiko giake. Ngoretwo ndi single kahinda-ini ka miaka ono wa kana ni gwikora ndekorire ndi single hindi iria kihiko giakwa giathirire. Kihiko ndaikarite miaka 10 gitikira gutuika single muthuri single urarera ciana ciake. Kuri we gutuika ithe na nyina wa ciana ciake ti undu wanakorwo uri meciria-ini hindi thutha wa ndigano yake na nyina wa ciana ciake ahimbiirie ithenya riu ria ureri thabari iria atutariirie ikoretwo iri ya kugiginyana. Nie ndirokiraga ngakora ndugeirwo cai ngakora ciana ni ihariirio na ciathie cukuru no jukumu icio ciothe ni ciacoka moko-ini makwa cikiuma igithie cukuru nawe ukaumania nacio wathi guciethera gia kuria gia kunywa na school fees na hwaini nowe uricoka uke wingire riko ucirugire. Aratutariria ni araheire ihinda ria miaka 4 riu na iria akoretwo ari ureri-ini uyu akiona ciana ciake igitacukia makinya muturire-ini. To Mwangi tu uri rugendo-ini ruru muthuri ti Tom Mboya ithe wa ciana igiri kuma kibira guku mucii wa Nairobi ni ungi ukoretwo ari ithe na nyina wa ciana ciake indiwe ekorire thabari-ini ino thutha wa mwendo wake kuhuruka agitanahirwo na mwana wa muiretu. Kuna zile maswali wewe utakuwa unajiuliza, nini lihappen ile siku? Kama ingehappen hivi pengine life ingekuwa tofauti, pengine ungekuwa unaweza kujifanyia vitu zako zaidi. Zile dreams zinakatika, majukumu zingine zikikuja. Kuri Tom ihoro ria kurwo ni mwendwa wake ria mucungiriirie kugia ona ngoro ya kwiyumia ona thenge ya maithori maturaga mamunyururukaga riria riothe aririkana mwendwa wake indi akiuga ciana ciake nicio imuheaga mwihoko. Anytime tuna celebrate birthday ya Beatrice mdogo tuna celebrate memories za Beatrice mkubwa ambaye ni mamake. So it is a good day as much as it is sorrowful, saa zingine it is also joyful. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi tugikungwira muthi wa maithe maitu nie njitagwo Sam Njuguna. Ni ngatho cia mwanya Sam Njuguna na happy Father's Day kuri maithe othe guku bururi-ini tugomane thaa igiri njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muciĩ watu ginotana kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma ciraki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithire kwa Ngai no kwatwara
nĩ wĩrirĩirio ndũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ bamĩrĩ na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo neretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa, ũcitume USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar, no tume kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. No ũndũ mwega gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Prolic maziwa nĩteithagia ng'ombe kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihu rĩayo rĩgakũra rĩtarĩ na thĩna. Prolic maziwa kuma Medicel yagĩrĩragia ũciari wa ng'ombe yaku na ĩgakũhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩongereire ihinda rĩa waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere waiver ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũgũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nakuru. Tulipe ushuru tujenge Nakuru. Muikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wotuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana. Inoro mũciĩ wotuginotana. Muikari wa Nyeri na matora maria marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa ni nagũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra mũthĩ ũyũ wa Father's Day, mũthĩ ũyũ wa maithe, mũthĩ ũyũ wa mwanya, mũthĩ ũyũ wa magegania, mũthĩ ũyũ na rĩu ndĩrenda twĩthagathage nĩ tondũ tũkorwo tũkĩhoya ithaa rĩrĩ
na guthaitha mwathani na kwira mwathani aturirikane na aririkane andu ake uri haria hothe uri ikara wi haririe ndirona andu nginya kuria gwa SMS ya 22989 na kuria gwa Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Muiro Blessed and Favored ona aria mari kuria kwa YouTube ya Inoro FM na Silent Listeners na aria me diaspora aria hothe uri. God bless you and do you good. Daniel Kigoshine ndakuona ona mwarimu Jago ni na happy Father's Day kuri mashabiki na memerekio the Inoro. Thank you muno makiria, asante sana. Tugithie na mbere na ndumiriri nyingi maithe mothe igwa-ini mwenditheirio muthe mwega wa Father's Day. Ona kama ukastan we kuria igatono kanjiro na nganga wa Njoroge ndikimwire ona nioho. Thank you Joseph Degwa all the way from Seattle, United States of America, and Kumuria Gilbis. Asante sana na mutugatiri gerethegio muno makiria na najira mutugatiri Shem Githinji aratonyio wira umuthe PCA Jiro Church Nairobi East. All the best Reverend Shem Githinji na Reverend Anu Ageshua ho miakiambiririo tugato umuthe kuma twika mutugatiri kuria PCA High Level Thika 4 Thika mwita kuria andu othe ni kuhoera bururi witu thengio muno. Asante sana ona Purity wa Ngari wa kuria gugwitwo Kairi thengio muno makiria na shiriko the haria hothe muri guku bururi-ini na nja ya bururi. Ngai aromurathima aromwika maundu mega na motugi na mamagegania tuthinabe na kumwihoka kumweterera na kumwirekereria na kumwira turirikane na mundu kunyonera Reverend Joyce Matheka Mbogwa wa kuria PCA Unit Nairobi South Presbytery amugeithie muno muno makiria. Na riu hatiri undu ungi ndirenda tuingire thiini wa rwimbo rwa gututongoria nigetha tukorwo tukihoya guku ni kwa Inoro muthi wa maithe maitu mothe. Happy Father's Day haria hothe turi ona aria othe tugatana guku kwa Inoro FM etagwo Fathers. Ona wa chairman Dr. SK Masharia happy Father's Day jaga ona rugamiriria aria othe metagwo Fathers guku Royal Media. Happy Father's Day kuri maithe mothe hado maruma. Derereka you need to tell me. Oh yes, get that toy. Derereka kanyiterera, derereka kandirera, derereka kandirera. Kandogamia wega na igoro, derereka kandirera, derereka kandirera, derereka kandirera. Kandogamia wega na igoro, uturere nyore magwa na matiroka. Thank you guys tondo ndagwa ne untoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru manek injisoe modo ireri derereka kokanyiterera, derereka kokandirera. Kandogamia wega na igoro, derereka kokandirera, derereka kokandirera, derereka kokandirera. Kandogamia wega na igoro, dagwa ne joya tene kwa na gwarenke shakwa muthe kerero ihinda inini ajoya kinyide kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri derereka kokanyiterera, derereka kokandirera, derereka kokandirera. Kandogamia wega na igoro, derereka kokandirera, derereka kokandirera, derereka kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Shesheni hakuhe nawe Jesu ni murithi ekanitha wa kimurikia Inoro Usakusanyenjeire marima njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri derereka kanyitĩrĩra, derereka kandirĩra. Kandogamia wega na igoro, derereka
mio, yewe niwe. Papa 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 ya. Terere kanderere ko kandirera. Terere kanderere ko kandirera. Kandoga mia, era nanguro. Ferere que guinere Jesu. Ferere que guinere Jesu. Ferere que guinere Jesu. New gegetie goro ya fuare. Ferere que guinere Jesu. Ferere que guinere Jesu. Ferere que guinere Jesu. New gegetie goro ya fuare. Derere ko kanyitirira, derere ko kanyitirira. Ukadugamia wega thegio muno mama edugo kone kwa Inoro mushie naguo niwo tugi no tana Inoro FM na tutwaranite wega na tugathie na mbere na tukehoka mwathani na tugetekia mwathani na tukerekereria na tukehoka mwathani no egukana ni egututongoria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe muthio nginya wa maithe mukira ngeithi cio wendo wa mwathani mwega ngahonoka ngamenyererwo ngareithio ngagitirwo na ngonekanirwo ni mwathani na no ndirona ndumiriri cianyu cia muthio wa maithe riu ona ninge guthie na mbere na nindona Bishop Gashawajiria ikinjira athuri othe athikiriria Inoro FM Stewart Church Fathers ICCK Umbrella Body Fathers othe magie na muthe mwega wa Fathers Day. Asante sana ona January yakine dona ikenyerithiria muthe mwega wa Fathers Day na maithe mothe mariko mana megututongoria nigetha tuingire mahoya-ini mari thiini wa marua maria mandikirwo ni Petro kuri andu othe marua ma Petro kuri andu othe murango wa 5 mohari naguo na wa 6 na wa 7 ni undu ucio ri mwenyihieni mwathikage ni guoko kwa Ngai kuria kwi hinya nigetha kamutugiria hindi iria njagiriru ya kinya na mumurekagiririe maundu mothe maria mutangikagira tondu niwe urumbuanagia na maundu manyu. Ni uhoro wa kwinyihia na nigetha Ngai witu agatutugiria ni tondu Jehova ni atugagiria aria hothe menyihagia na toguo ningi tumurekererie maundu maria mothe matuthinagia. Noguo niguo turenda gwika, uguo niguo turaririkania ati turekagiririe mwathani, tutige kwiruagirira, tutige gutinda ati tukiona tuhote na tutingihota. Turekagiririe mwathani maundu maria mothe tutangikagira tondu niwe urumbuanagia na maundu maitu, niwe urumbuanagia na mathina maitu. Jesu niyo mathina maitu ni aritu utongoragia gutire na muratata Jesu gutire na umwereke tuhoe rushini ruru nitugugutia nitukugoca nitugukumia Ngai nitukwambararia na tugucokeria ngatho na tukwire ni wega kuona ni utuonetie muthenya ungi utheri wa muthi uyu gutuma twikorwo ho kuthikite guoko gwaku tutiroya undu uyu no huthu no indi ni wega turenda gukwira ni tondu wa mawiko maku ni matugegetie. Thengio mwathani gutuiga muoyo ukinyaniria mahinda maya ugatwamurania na ingi meukiri-ini ingi matari ho ingi matano na muthenya uyu aingi mwathani Ngai ona matituraga no ithue watuiga muoyo na watuma tuone muthenya uyu tukugoce na tugukumie na tukwambararia na tugutia na tukwire ni wega. Thengio ni guturirikana o mundu rita riake mwathani Ngai ni tukwenda gukwira mukire ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ni tukwenda gwita roho waku mutheru agie hamwe na ithue thakame ya gaturume gie iguru ritu mwathani ni tukuhera ni tukumbura mehia na mahitia maitu twigite maundu moru me magigi ni tukwiheirie tutirikite njira ciaku ni twigite maundu makurakaritie no ni atiriri tondu tha ciaku cieruhagio muthenya
mwathani na nĩ njiguo na gwata mahinda maya nĩ twagũthaitha tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme mwathani nĩ tũkwenda kũnyiha tũrungu rwa guoko gwaku kwĩ hinya mwathani Ngai na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya ũgatũtũgĩria ikũrũkia mwathani kĩrathimo na wega na ũtugi waku kũrĩ andũ othe mwathani mahinda-inĩ maya ĩtĩkĩra gũtũũkĩra na gũtũririkana na gũtũiguĩra tho na gũtũmenyerera mwathani ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra mbara na maũndũ marĩa matũtindĩkĩte na magatũhatĩka mwathani Ngai oi nĩ tũgereire ruo nĩ tuonete thĩna nĩ tũnyamarĩkĩte nĩ tũhatĩkĩtwo na mbarĩ ciothe na mĩena yothe mwathani no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku tũtininĩtwo tũtithirĩte tũtikũhuka mwathani Ngai tũtigũtoma tũtigũtoberera tũtikũrĩra mwathani we ũkaga na ũkahoreria makũmbĩ ma mũtũrĩre o mwathani tũhorererie makũmbĩ marĩa matũng'etheire mwathani ũkana nĩgetha tũririkane no tuonekanĩre mũthĩ o mũnene mũthĩ wa maithe thĩinĩ wa thĩ hothe Father's Day mwathani nĩ tũkwenda gũgũthaitha ũririkane maithe mothe arĩa metagwo maithe mahinda mao mateithie no ũkorwo hamwe nao no macerere no marũmbũiye ũmonekanĩre na moritũ marĩa maragerera mwathani ũmateithie ũmahotithie kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ciao na gũtũũra mwathani Ngai ũmahotithie monage umithio wa mĩtũrĩre yao mwathani ũmateithie mwathani gũkwĩhoka ona nyũmba ciao narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ thengio mwathani nĩ thengio gĩcerera maithe manathinĩkanio mananyanywo manarĩrwo managĩrwo kĩene mwathani no nĩ atĩ rĩu mwathani ũgũthiĩ na mbere na kũrũgama nao ũgotũteithia no tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩciĩ yothe mĩkũrũkĩre no mĩrore mwathani ũririkane ihiko ciothe mwathani Ngai ũririkane arĩa single na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ monekanĩre mwathani ũka mwathani na nĩgetha ũrũmbũiye andũ aku gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro mwathani ũkana nĩgetha mwathani ũtũteithie maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrĩ arĩa atumia arĩa aritũ mwathani marohoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya mwathani matũũre na ciana itũũre arĩa matarĩ ciana nĩ ũkũmarathima nacio mwathani nĩ ũgũkĩra andũ aku na nĩ ũkũmateithia nĩ ũkũmonekania thengio nĩ kũrĩa kũheanĩtwo ciana ikũra ikĩendagwo na ikĩnenehaga na ikĩũhĩgaga na ikĩendagwo nĩwe na andũ Ngai ũkana nĩgetha ũtũiguĩre tha no tũteithie mwathani Ngai andũ aku nĩ monete thĩna nĩ monete ruo mwathani Ngai no nĩ atĩrĩrĩ ũko tũteithie mwathani ũko tũririkane ũko tũrũmbũiye ũko tũhatũre mwathani ũka rĩu Ngai na nĩgetha ũcerere arwaru mwathani Ngai aya mwathani matindĩkĩtwo nĩ mĩĩrĩ mena ruo rũingĩ mena mwathani mĩrimũ ĩtiganĩte gweta gwĩka makania mĩrimũ ya higo ya mahũri ya mũnyiginyigi ya marũngo ũimbo kũndũ gũtiganĩte ya kansa ya higo ona rĩu kwĩna Ebola mwathani na mĩrimũ ĩrĩa ĩgiaga andũ mwathani Ngai we kũgerera mĩtũrĩre Jesũ ahurwo nĩtwamũkagĩra ũhonio ndatũma kiugo gĩaku kĩa ũhonio kũrĩ arwaru othe mwathani Ngai marĩ mĩciĩ makĩnyua ndawa meteire maumĩra ma ũthuthuria makĩrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ angĩ me ICU angĩ me HDU angĩ me wodi angĩ me nja wa bũrũri angĩ meteire gũthiĩ thieta mwathani ũkana nĩgetha ũtambũrũkie gwaku kwa ũhonio mamũkĩre ũhonio moe ibarĩ ciao metware rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio mwathani nĩ wega tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi we mũtũria wa andũ aku mwathani Ngai ũkoririkane ya mwathani matigĩtwo nĩ andũ ũmomĩrĩria na ũmagirie maithori ũmahe thayũ waku na ũkae kũmarora mwathani Ngai ũkana nĩgetha wĩonanie mĩbango-inĩ yothe na wendo yao mahurũkie ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwenda gũgũthaitha mũno mwathani Ngai ona mahinda maya nĩ tondũ kwĩna kũndũ mwathani ũturĩrie mbura ũtũhe rĩera rĩega mwathani kwĩna kũndũ mĩgũnda ĩhandĩtwo mbembe igatuĩka itũngũrũ ikahoma ikahoha kũngĩ ikoma mwathani Ngai ririkana andũ aku mwathani Ngai matikang'etherwo nĩ ng'aragu nĩ wega nĩ kũrĩa kwĩna magetha manene metereirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai wathana Ngai mũtugiririkana andũ aku mwathani arĩa matarĩ mawĩra marogĩa na mena maruta tarĩ wĩra maruta na gwata biacara mwathani Ngai irogĩa umithio na maronaga umithio mwathani Ngai nĩ tũkwenda gũthaithana na ahũri a biacara ona kũrĩa Gĩkomba arĩa kwao kũrokire kũhĩa nĩ mwaki mũnene mwathani ũyũ ti mwaki wa mbere na ti wa kerĩ na ti wa gatatũ na ti wa kana mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũriĩra andũ arĩa makoragwo thoko-inĩ ya Gĩkomba mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũmaririkana nĩ marĩrĩte nĩ monetio ruo nĩ monetio thĩna nĩ mathiĩte hathara angĩ mwathani makaremwo nĩ kũrĩa
mathirĩ magatahwo angĩ magekora hatĩka-inĩ ya thĩna wa meciria Mwathani Ngai no nĩ atĩrĩrĩ ũkawĩonanie Mwathani Ngai reke ameka maũndũ maya mũbuthũrwo na mamenyeke Mwathani Ngai roho ũyũ ũkinye mũthia andũ aya magĩe na thayũ monage umithio wa mawĩra mao na wĩirwo ũkinye mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkoririkania ahũri a biacara kũndũ guothe no meke maũndũ mega nĩ wega Mwathani Ngai ũkĩririkana ataaramu a mĩthemba yothe gwata arigitani Mwathani Ngai nĩ wega ũkĩririkana andũ aku Mwathani Ngai nĩ wega ona ũkĩririkana ciana citũ Mwathani makĩria rũmĩrĩri tamu yambĩtie gũkũ Mwathani ririkana mathukuru mothe no mamenyerere no magitĩre Mwathani Ngai ũmarũmbũiye magĩe na ũgĩ na ũmenyo no taũku mĩrũrũngano na mĩgomo Mwathani no thũkangia wa indo cia thukuru nĩ twaregana nayo Mwathani menyerera aciari areri na arutani othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani mũigua tha na mũtugi nĩ tũbataire mbia nĩgetha twĩgomanie mũtũrĩre ũtũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo Mwathani Ngai tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete ũka Mwathani ũtũteithie ũka Mwathani ũtũririkane ũka Mwathani ũtũiguĩre tha ũka Mwathani ũtũkue tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũteithio na indo iria twagĩa nacio tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete ririkana Mwathani mĩciĩ ya ciana cia ndigwa na cia ngoriai ririkana mĩciĩ ya akũrũ Mwathani ririkana mĩciĩ arĩa matiganĩirio monekanire no marũmbũyagie maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani ũtũririkane tũrangĩre no tũmenyerere no tũgitĩre twaria thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri Mwathani na kũrĩa gũtũragwo nĩ andũ aku Mwathani twaregana na ũici twaregana na mbũkĩrĩra cia njũragano ũiti wa thakame nyitano mĩgwate nyitano cia kĩa hinya ũkungia wara mĩbango yothe mũgarũ nĩ twaregana nayo na mahinda maya Mwathani kwĩna ũteti mũingĩ kwĩna mbũkĩrĩra nyingĩ kwĩna mbara nyingĩ mbatũni irahũthĩrwo na igakomborwo igathũkie magongona igathũkie mĩcemanio igakomborwo igathũkie makanitha Mwathani Ngai nĩ twaregana na roho ũyũ Mwathani ririkana bũrũri ũyũ mahinda maya ma campaign twaregana na ũiti wa thakame nĩ twaregana na ũthũkangia wa indo ona ningĩ rĩu tweteire gĩthurano mwaka tũrorete Mwathani ihinda rĩu rĩakinya ũgatũgatongoria arĩa matwagĩrĩire bũrũri wagĩre na ũthereme na ũgĩe na thayũ nĩ tũkwenda kũhoera bũrũri witũ thayũ mahinda-inĩ maya Mwathani Ngai ũyũ ũka tũririkane no tuonekanĩre menyerera na ũgitĩre andũ aku Mwathani Ngai kwĩna andũ ona manyitĩtwo mĩgwate na andũ matiũĩ kũrĩa marĩ maririkane Mwathani ũyũ na rĩu kũratĩirio mĩrũrũngano ya Gen Z ya thayũ Mwathani Ngai wakorwo hamwe na andũ aku no kamamenyerera mũthenya ũcio na kwagĩre na gĩko gĩa kũragwo kwa andũ gũitwo kwa thakame kwa andũ gĩkinye mũthia gĩtikanonekane rĩngĩ bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe mwĩhoko nĩwe mwĩgitio menyerera ciana citũ igitĩre no cionekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani ũririkane bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo Mwathani Ngai ũheane mwerekera mwerũ ũheane Mwathani maũndũ merũ ũheane ũtongoria mwerũ ũheane maũndũ marĩa megũtũtwarithia na mbere Mwathani Ngai ũtheri mũru wa indo cia mũingĩ ũitangi wa indo cia mũingĩ Mwathani Ngai ona atongoria twĩhokeire gũthiĩ gũtũcirĩrĩra Mwathani kwa gũthiĩ cikaro cia mbunge na cia senate cia kaunti ya Assembly Mwathani angĩ makĩenda kwĩguna na gwĩteithia na gwĩtokia Mwathani Ngai twaregana na njikanĩrio ya irumi gatagatĩ-inĩ ga atongoria Mwathani Ngai nĩ twahoya thayũ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani gĩkeno na thayũ nĩcio twahoya tũgĩage naguo Mwathani Ngai ũko tũririkane no tuonekane na tuonage umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtũgiririkana mabũrũri marĩa twakaine mena haro heane thayũ kuo Mwathani ririkana arĩa matũraga nja wa bũrũri mamenyagĩrĩre no mamagitagĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani Ngai nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka kwĩna andũ mena macira Mwathani twamahoera kĩhoto na ũmacionekane arĩa menjera na rũmande na thero arĩa matekire maũndũ macio kũigĩrwo mohoro mainũke Mwathani ũkombothire na kuohwo ũthire Mwathani Ngai arĩa mekire maũndũ macio macenjie na magarũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani thakame nĩ njitĩku mũno bũrũri ũyũ ndũgatũcirĩre nayo ndũgatũcirithie nayo ĩrĩ ũtũiguĩre tha na ũkinyie mũthia roho ũyũ Mwathani ũkana nĩgetha ũteithie andũ aku Mwathani ũkana nĩgetha wonekanĩre andũ aku arĩa mekũraya na gũkuhĩ Mwathani ũka tũteithie no tũririkane ririkana kanitha waku ũrĩa gũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega no ũhande wega ona ndungata ciaku irũgamie wega no ihande wega Mwathani Ngai ona ũhonokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko ũka Mwathani na nĩgetha ũririkane andũ aya aku Mwathani mena ruo rũingĩ arĩa agima arĩa akũrũ arĩa ethĩ arĩa anini ona ciana cia ngenge Mwathani we nĩwe tũkwĩhoka nĩwe tũgweterera nĩwe hinya witũ nĩwe thayũ witũ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũkĩra ĩtĩkĩra gũtũteithia ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra yothe ũmakinyĩrie wega waku no mahotanĩre Mwathani rĩrĩa kwaritũha na kwarũra Mwathani Ngai we nĩwe tũrĩhokaga na nĩ ũrĩtũteithagia maũndũ-inĩ marĩ mothe tuongerere
ongerera wĩtĩkio Ngai nĩ tũkwendete na nĩ gũtũgwetereire Mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku othe na kũmacera na kũmarũmbũiya ĩtĩkĩra gũka na gũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra gũka na kũrũa mbara citũ ciothe Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka na kuonekanĩrwo nĩwe Mwathani Ngai nĩ tũkwenda na kũririkana kambuni ya Royal Media mĩririkane mĩke maũndũ mega mĩhande wega mĩrũgamie wega kuma chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Mrs. Macharia na family yao tũrawe Ngai na Mwathani na mũmatũria na mũmamenyereri ona mũmonekanĩri na mũhingia wa matanya na meriria ma ngoro cia ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũingĩ wa matukũ nĩcio ndamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shiraru na rũgamĩrĩri arĩa angĩ nginya programs director Fred Avude na arĩa angĩ othe Mwathani Ngai arĩa mahetwo ũtongoria kũndũ gũtiganĩte gũkũ thĩinĩ wa Royal Media maririkane Mwathani no meke maũndũ mega. Thengio Ngai nĩ aruti wĩra othe Royal Media maririkana mũndũ na rĩĩta rĩake ũroririkana mũndũ na rĩĩtwa rĩake tũragwo tũkuruĩte rũhĩ-inĩ rwaku Mwathani ĩtĩkĩra kũririkana yothe Mwathani Ngai tiga kũririkana yothe magũbataire Mwathani Ngai nĩ wega nĩ amatũthikagĩria ũkwa inhoro Mwathani marathime no meke maũndũ mega na wongerere ngeigia gũtũthikĩrĩria nĩ wega nĩ amonjithagĩria gũkũ matheremie no magacĩrie na wongerere ngeigia kuonjorithĩria gũkũ na monage umithio Mwathani koguo rĩu amemerekeino na family ciao maririkane mũndũ rĩĩta rĩake no monekanĩre o kũrĩa marĩ na family ciao no makinyerie wega waku na umahe Mwathani Ngai maũndũ marĩa megũbatara o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũmenyera gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra gũtũhatũra gũtũnyamarũra Mwathani ĩtĩkĩra gũtũnyita na guoko gwaku kwĩ hinya na gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra kũrũa mbara citũ ciothe Mwathani Ngai nĩ wega ũgĩka macio mothe Mwathani Ngai ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu hamwe na macio Ngai kwĩna mabataro megũtũmĩtwo kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa Exat Inoro Keikana Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored kwa YouTube ya Inoro FM ona ngĩ nĩ Silent Listen ona ngĩ me diaspora mabataro maya mothe nĩwe twarehera Mwathani ũtũrũmbũiye ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũtongorie ũtũhotanĩre ũtũhe ũingĩ wa matukũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũkinyerie wega waku na twagĩrĩrwo nĩ mũtũũrĩre na maũndũ Mwathani Ngai ũtwere mĩrigo ĩno tũritũhĩire Mwathani Ngai tũtire gĩthithi gĩaku ũtũme tũgĩe na thayũ no tũrathime ithuothe no rathime maithe mothe mũthĩ wa Father's Day na wagĩrie mũtũũrĩre witũ na matukũ marĩa me mbere itũ na ma mũtũũrĩre witũ wothe ĩtĩkĩra gũthaithĩka na kũingĩa matanya na meriria ma ngoro citũ tondũ ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 ũrĩ harĩa hothe ũrĩ uga amen na Mwathani arokũhingĩria na arogwĩkĩra na arokũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai akĩririkana bũrũri ũtongoria wothe kuma ngathĩ cia igũrũ na mwena wa mũng'ethanĩro na maũndũ maitũ mothe atũririkane ihoya rĩa wĩtĩkio in Jesus name amen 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 ĩtĩkia Ngai nĩ wahingĩrio mabataro maku ũkorwo hau na ndũire na Mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka na kũmumbũra ũkugwa thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikaire mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hanĩ wĩkĩrĩtwo raku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani thengio Mwathani nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo niĩ o rĩngĩ hau hanĩ wĩkĩrĩtwo raku ndahonoka na ndaumbũra amen amen thengio Ngai nĩ awahonokia amenyagĩre ta kĩmeo kĩa ritho maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru kameaga tũrũmero gĩa igũrũ rĩao magĩe na ũcamba na hinya Mwathani wa gũkumbũra na gũtũũrĩra matukũ ma hĩndĩ ĩyo ũkamahe muoyo wa tene na tene arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũũrie kĩhonoko ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 na hatirĩ ũndũ ũngĩ we uma na ibataro wĩtĩkia nĩ wahingĩrio we nawe wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa tendi ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ Mwathani ũhoyage mũnorũka ũkinya magerio-inĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio na manothomage maandĩko na ũrathimwo in Jesus name amen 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 tũine mũhoreria wa makũmbĩ hallelujah yes
makũmbĩ huho nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩha ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo kubarikiwa nayo. Mũhoreria wa makũmbĩ nĩwe Jesũ mũrũ wa Daudi gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo Bona wahotwo menya
twahotwo menya niwe wahotwo thengio rwimbo rwega muno rwa mundu gwitwo Waithaka wa Thungururu ni muthi uyu wa maithe maitu the happy Father's Day njega na ni ati ni maithe mothe mundu wothe witagwo ithe wa ng'ania ntotiga guthutukania tenga responsible na irresponsible na zero aciara njĩra njĩre rĩndĩ zothe matiga mathutukania as long as he shared rĩu ena gĩtũmi gĩa gwĩtwo father. So happy Father's Day othe akina Bob Mwenje na arĩa angĩ othe Ngai amũhe kĩrathimo wega na ũtugi wake na hinya wake na maũndũ mothe magĩre na mũtũrĩre wagĩre na kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Susan Maina ageithania kũrĩa mwena wa Ongata Rongai na matũra marĩa marigicĩirie wageni wa Fair Ndirũ nĩ ndakuona ona toguo mĩrĩani wa Mbũrũ kina Sami Mahehe thengio mũno makĩria na AIPCA Mũkaro South Diocese kũrĩa Othaya Pastor Wachira Kĩnjĩra Maratoga Kibishop wa Ng'ombe kũrĩa Gathũmbĩ AIPCA Pastor Wachira kuma kũrĩa Gĩthirũ Nyĩrĩ nĩ ndakuona. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere Mbũrũ Matigario na Richard Kĩambi nĩ ndakuona ona Mbũgua wa Kamaja. Asante sana thengio mũno makĩria ona Reverend Bida Nishege wa Kamau Happy Father's Day njega no kanjĩra ona Ng'ang'a wa Njoroge thengio mũno makĩria. Asante sana tena sana na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani mũthĩ ũyũ wa maithe mũthĩ ũyũ mwega na wa magegania na wa mwanya niĩ hakwa ndikarĩa thithino yene nĩgetha njoke na Siraki Wende okeire toro wako, kĩrathimo gĩa
tugetire kĩeha na niĩ ngĩtua gũgwetagĩrĩra yahugire ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ ndoigire ndikarĩa thithino ene nĩguo ndigĩre ciana magai na kabanga matiga moko-inĩ maku Ngai thengio mũno makĩria ĩmwe kwa ĩmwe tũigua ũrĩa Siraki aroiga ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ na nĩ Siraki 21 mũhari wa 21 ĩkoiga harĩ mũndũ mũũgĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩtariĩ ta mathaga ma thahabu gĩkoragwo gĩtariĩ ta ithaga rĩa bangiri ya guoko kwa ũrĩo harĩ mũndũ mũũgĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩtariĩ ta mathaga ma thahabu gĩkoragwo gĩtariĩ ta ithaga rĩa bangiri ya guoko kwa ũrĩo mathaga nĩ indo cia goro cia kwĩgemia nĩ indo cia kũheka gĩtĩo nĩguo nĩ indo cia gũtambũrwo yes nĩ indo wakinya harĩa ũgũthiaga ũciĩkĩrĩte nĩguo andũ makamenya gĩtanga nĩ gĩakinya nĩguo ũguo noguo ũgĩ ũhana harĩ mũndũ mũũgĩ nĩguo ũmũtuaga mũndũ wa mwanya nĩguo wa kũheka gĩtĩo na mũndũ ũratambũrwo yes ndahoya gũtuĩka mũndũ mũũgĩ nĩgetha humbwo mathaga macio kambisa humbwo biũ nawe no gĩthome mũno ndũgagĩikare o hau wende kũmenya maingĩ ũtigĩrĩre nĩ wamenya maingĩ ũthome mũno ũhĩge ndingĩthũra rĩrĩ kũhumbwo thũmbĩ iria nyonete ũhumbĩtwo nĩguo nĩ ũndũ wa ngoga cia gĩthomo nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũkaga wega mũno karibu sana asante sana rĩu rĩ andũ no maratũma ndũmĩrĩri cia happy Father's Day nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Wacera wa Gĩthĩnji thĩ ndũkũmũmenya nĩndamuona akanjĩra ngwendithĩrie happy Father's Day na oho nyendithĩrie baba wa mwarimũ Gĩthĩnjirũ Heni kuma Gathaka Village kũrĩa Mũkũrwe-inĩ nĩguo happy Father's Day na agatwĩra nĩ tũmwendete mũno mũrĩ ta a maithe kuma hau rĩ harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sarah Bae akanjĩra nyendithĩrie baba wao John Bae Kĩmanie kũrĩa Mũrũngarũ Kĩnangobu happy Father's Day na ndĩkĩrĩrie na mũndũ wa mwanya mũno makĩria nĩguo baba wakwa wa kĩhiko nĩguo na no mũciari wakwa wa kĩroho nĩguo Reverend Joseph Gĩcerũ Mũgo tũmwĩtaga Reverend Rohĩ agĩe na happy Father's Day njega nderwo ndĩmwendithĩrie happy Father's Day njega nĩ Reverend witũ Reverend Mwarĩri oro nake Reverend Mwarĩri baba Natania onake agĩe na happy Father's Day njega nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM haya weka Inoro rũcinĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ arutwo magĩthiĩ rũtha rũnini mũthenya wa kiumia gĩũkĩte aciari nĩ morĩtio kwambĩka mĩario na ciana ciao nĩguo kũmenya mabata na moritũ marĩa irahĩtũkĩra nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ anyitĩte mĩngũrani rĩrĩ gũkoretwo na gĩthagathago kĩa mĩrũrũngano mathukuru-inĩ maingĩ ma sekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩtia marĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Gatero kũrĩa Laikipia ya ithũĩro hĩndĩ ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega harĩ kĩgeranio kĩa mwaka mũthiru gĩa KCSE torĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Aciari marathingatwo kũgĩa na kanya kega ga kwaranĩria na ciana ciao makĩria rĩrĩ marainũka rũtha rũnini nĩguo mataũkwo nĩ maũndũ marĩa marahĩtũkĩra marĩ thukuru. Na njĩra ĩno aciari nĩ mekũgĩa na ũmenyo na ihinda rĩa gũtara ciana ciao itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na kũhukia ngero iria ikoretwo ikihanĩka mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Aciari nĩ mo ihinda rĩao marie na ciana ciao mamarute na mamaboere na nĩgetha ona ciana igĩcoka icoke ngoro ciao iborerete na ngoro ciao icoke cienyivĩtie na nĩgetha mabote gũthoma. So I call upon the parents to do what we refer to as molding and also role modeling their children, their daughters and also their child. Tũkũhoya mũno aciari
riria mena ciana ciao makageria kumatara na kumonithia uhoro wa muikarire wa riu mari anini ati ni ugatuika wa bata thutha-ini ni tondu na mugikuyu oigaga ukuru uriaga withi kwoguo aciari aya mangihota guikarania na ciana ici mamatare na mamonithie bata wa kwimenyerera na wa kwigitira kuma kwi influence ya andu aria mari nao uhoro wa maundu moru no maikare muikarire mwega. Athomi na arũgamĩrĩri a mathukuru marĩtie marĩ thukuru-inĩ mũnene wa airĩtu wa Gatero thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Kahinda-inĩ rĩo kau thukuru ĩyo nĩ ũtuĩtwo ceceni ya gũtabanĩria mathomo ma mwanya ma kompyuta nĩ komishoni ya igeranio bũrũri-inĩ NEC, na ũguo kũhe mweke wa gũtũgĩra amu mathukuru matiganĩte mwena ũyũ nĩ mekũgunĩkĩra gũkũ. Ũyũ nĩ ũndũ twikaga ũguo nigetha ta cukuru ciana iria ikirathi igithoma ciona iria iroimire ikiheo iheo na iria ireka wega ikiheo iheo o mwana ni ekugĩa na kahinda ga kwĩrutanĩria nigetha onake aherwo kiheo hau ihinda rĩngĩ. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Gĩkundi kĩmwe kĩa arutani a natharĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gĩthiĩte na mbere gũthingata thirikari ya kaunti ĩyo kũmandĩka wĩra na mũtaratara wa gũtũra handũ-inĩ ha kandarathi, na arutani acio makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano nja ya wabici cia gavana makiuga marĩhorera wona makaya mao mathĩngĩcĩrwo, na mũrũrũngano ũcio ũkoretwo kuo ona thengia kuongererwo mũcara kũringana na ikĩro cia gĩthomo kĩa ũtorĩa. Victor Kĩnothia aratũmenyithia. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yongereirie arutani a natharĩ mũcara kũringana na gĩkĩro kĩa mathomo mao mũrutani, na makĩranĩra kũnina mĩrũrũngano thutha wa kũgĩa na gĩikaro na gavana Irũngũ Kang'ata. Na mbia icio gavana nĩ atwĩrĩra ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ cikuongererwo fees ya mĩaka 4 nginya mũndũ akinyie mũcara wake wa SRC. Na nĩ tũkenete mũno tondũ gavana witũ nĩ atũigua na nĩ aigua mararamici maitũ, na arimũ nĩ mauga nĩ magũcokereria irathi mathiĩ na mbere na gũthomithia ciana citũ. Kuma Julai ya 2026 mũcara wake ũkorwo umĩte ngiri 17 ũgathiĩ nginya ngiri 37, na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo akuhĩrĩria rĩti cia SRC iria arimũ makoretwo makĩũria. Nake mũndũ wa diploma akongererwo ngiri 3 ũrĩa ũrahanaga ngiri 17 rĩu cirĩũkaga ngiri 23 o mweri 23. Nake mũndũ wa certificate akongererwo ngiri 4 kuma 17 akani ngiri 21 o mweri ngiri 21 kuma Julai ya mwaka ũyũ. No gĩkundi kĩa arutani amwe gĩtigana gũteanĩria mĩrũrũngano na makoretwo makĩrũrũngana maita merĩ harĩ o kiumia taũni-inĩ ya Murang'a na nja ya wabici cia thirikari ya kaunti. There's an ECD scheme of service yenye ilitengenezwa in 2022 yenye imeapplywa in every county, in all counties, na hapa Murang'a wafanyikazi wamefinywa. Ukiangalia hawa wengi ni wamama wako hapa wanaumia, wako aged, ni kutoka wanatoka, wengine wamenelekea kufika 45 years, waanze kumwambia eti hawezi eko permanent and pensionable. Matongoretio ni arũgamĩrĩri a kĩama kĩrĩa kĩmatetagĩra maugĩte magateanĩria mĩrũrũngano na macokererie wĩra-inĩ mandĩkwo mũtaratara wa gũtũra handũ ha kandarathi. So we will air our voice as per the constitution and as per the Employment Act which says you can picket, you can go on strike. Mpaka siku ile tutaketi chini tuongee. Nĩ ndũgamano ethararĩtie mathomo ma natharĩ ũndũ ũrĩa aciari maugĩte nĩ yagĩrĩire gũkinya mũthia. Mtoto wangu haendi shule, amekuwa akiniambia mam, hatuendi shule Friday kwa sababu mwalimu hata kuwa shuleni. Namuuliza kwa nini mwalimu hakuji, ananiambia pia sisi hatujui. Mtoto mdogo anakuja kukuambia haendi shule na ako willing sana kusoma. Hiyo kama mzazi naona ni kitu moja ina affect watoto wetu. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe.
kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live Ngai gitagwo kuhote kuringa murima uria ungi wa iria riri tugathoma Silaki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ikoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano ma andu agucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kuremu na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithĩria kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi Fanikisha Murimi ng'ombe yaku ni irakuhe gacaũ o mwaka ta uria yagĩrĩire kana ng'ombe yaku ni iracererwo kwenda ndume Prolic maziwa kuma Medicel ni supplement na minerals iria irateithia ng'ombe yaku kwagĩrithia ũciari na kuongerera iria na njĩra nene. Prolic maziwa ni ironekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM riu turi hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaraniria na Cecilia namba yake ya thimu ni 0724614507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani ucioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ugeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ukienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawabici itũ Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 0512213922 kana 0722391256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karifo muciĩ ũyũ wotuginotana Inoro ceceni hakuhĩ nawe ikanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irungo ria kana ria kanitha wa Kimuri kia Inoro wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro eni nagutangire uguo ingire gukwira karibu sana muthio wa maithe thĩinĩ wa thĩ yothe Father's Day happy Father's Day kuri maithe mothe handũ marũma magĩe na Father's Day njega mũno na marathimwo nĩ Mwathani
na Ngai ameke maundu mega na motugi na mamagania mora ndakuona we waruko na Father's Day ja kuri PCMF men mweta Kagemi na thegio kuri Jacinta wa PCN Koroi todo wa donation. Asante sana thegio geithia thurio thea PCMF kuri ya PCA Kagemi Church. Asante sana tugathina mbere wega na mutugatiri ni Rifrosi Kahura ogeitheke muno muno no rathimo ni mwathani. Rĩu tuthiĩte ũguo tũkĩingĩraga irongo rĩrĩ rĩa kana rĩrĩ na maũndũ maingĩ reke ngwĩre thengio Joan Shikĩgwa mamake Taraji happy Father's Day njega muno muno makĩria tũgĩtwarana wega na hena Wangeci Kafio Opik Baba Kafio wa mukora kuria gatunguru matara gatundu no thithekio muno makiria ona esa thathi baba wao baba Jeria kuria Kimandi na Tezire cha Muruga baba Johnson Resha. Santi sana tugithie wega na Brenda na ndumiriri nyingi cia andu makiwishanira happy Father's Day njega ona kuria gwa team blessed and favored. Santi sana murathimo ni mwathani shosho wa ruhio thegio muno muno makiria na mwiruri wako muthairi ta Delda Simon Kinuthia Kariuki kwa bare ya igina Daddy Love David Disho bogu amo kafi Father's Day the muriendithirie ngiuga ati ni ngucithoma njega muno muno makiria ona ni ndona ngero ni Mrs Mama Mwangi wishere muthuri gwitwo ithe wa Mwangi kana Mr CP Mwangi happy Father's Day njega thengio muno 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 muthi wa maithe ni andirikana ni mwaka mugima na thiko kuma my dad ahuruka mwiro wa muturi na thina mbere na kuhuruka uhoro na nitugutura tumuririkanaga muno makiri irongo riri twina ngerekano twina kihunjio tukuhunjirio ni mutungatiri Buru wa Shang'ari na tuthiete wega na mbere na tugatwarana na mbere wega guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana Inoro FM na we hihi we muhuri wa biashara na ni urenda kuongerera stock avenues mari na mufango mwega kuri ahuria biashara biorenda kuongerera stock na rĩngĩ ndũrĩ na stock rĩngĩ marĩhi magaikara biashara yaku ĩgathiĩ kahora rĩu ona rĩngĩ avenues nĩ marakũrũmbũiya rĩngĩ kĩmera kĩa kũhanda nĩ gĩakinya ndũrĩ na thitoko wĩ mũhũri wa biashara rĩu nĩ atĩ avenues nĩ marakũrũmbũiya nĩ marakũrũgamĩrĩra na kĩgĩna avenues marĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Laikipia magĩcemania na ahũri a biashara arĩa maũraga biashara ĩringaine na ũhoro wa ũrĩmi na angĩkorwo we wĩna Agrovet okorwo we wĩ mũrĩmi wa iria okorwo we nĩ wendagia maciaro ma mĩgũnda wĩ distributor ona kana nĩ kũiga ũigaga indo cia ũrĩmi rĩu Avenues team nĩ magwetereire na nĩ atĩ rĩu ũhoro wa nakinya hau Avenues keep business flowing na ĩramatagwo ni Central Bank of Kenya. Tũgĩthiĩte wega rĩu twethagathaga tũigue ngerekano nayo wacha kwanza tumuririe Maribu ta rĩu ũguo kwĩ mũthĩ wa maithe Maribu. Oh yes. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo
bado hajabadilika. Sasa simbi nalia, mpenzi wangu, rafiki, tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja. Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Shesheni hakuwe nawe. Tangu zamani huwa akinitafuta, aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu utubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litandikwa mbinguni. Utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Kubarikiwa nayo. Amkumbuke mrefu alivyokuwa mbai, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha. Ameshabadilika, sio mrefu wa kale. Sasa naihubiri injili yake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri. Wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda, njoo kwake ama kuita. Unanijua vizuri, sina cha kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Anakuita ulivyo, uja kubadilishe. Acha kutia mashaka, anajua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Oh yes, Maribo kuja uokoke, uokorewe mitambo-ini ya Inooro FM. Uyu ni muciĩ wa Tuginotana, na tuthiĩte wega na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, getwo Bwana wa Inooro.
ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na Julia Neto nĩ ndamuona na Omene Neto ithe wa ciana cianyu asante sana Fish Fraternity othe members of the Fish Fraternity arĩa metagwo Fathers happy Father's Day njega mũno mũtogotio nĩ patron wa nyũmba na Joyfrey Mũgai wa Thiong'o kana ithe wa Jerry rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ atĩ maũndũ-inĩ mothe ndona na ndagĩtarĩ Vauro Kevisho koiga happy Father's Day late dad Christopher Kevisho wa Shira late father in love Joyfrey Kamau Geshohi na the late Abros wa igũrũ gathanwa happy Father's Day kũrĩ maithe mothe ona itwa rĩa mathiagire gabere Ngai amatũrie kũu gwake gũtarĩ kĩeha kana maithori gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo Tugi Notana Ceceni hakuhĩ nawe na no wega tũgĩtwarana wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na gũkũ kwa Inoro nĩ wega ngũmenyithie ndeto ici njega kũrĩ we mũhũri wa biacara na nĩ ũrenda kuongerera stock avenues marĩ na mũbango mwega wa gũkũrũmbũiya na nĩ atĩ rĩu ahũri a biacara mararũmbũiyo wega nĩ avenues nĩ tondũ nĩ ũrahotithio thitoko yaku yathira ũkongerera ĩngĩ na nĩ atĩ we wetagĩrĩra kũrĩhwo marĩhi kwa ihinda rĩa thikũ cigana ũna rĩngĩ magaikara ũtarĩhĩtwo avenues wa gũthũka kwao magagũikia mbere magakũhe kĩgĩna ũkahota gũthiĩ na mbere ona hĩndĩ ya kĩmera gĩa kũhanda gĩakinya ndũrĩ na stock we mũhũri wa biacara rĩu nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩa kwenderia customer warĩria avenues na mweri ũyũ wetandatũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Laikipia avenues kũu nĩkuo rĩu marĩ magĩcemania na ahũri a biacara na nĩ atĩ aikorwo we wĩna Agrovet nĩ nduka ya wendia wa indo cia ũrĩmi wĩ mũhũri wa biacara rĩngĩ nĩ wendagia iria ũkagũra iria kũrĩ arĩmi ũgathiĩ ũkendia kana hihi we ũgũraga indo cia mĩgũnda ũgatwara thoko wĩ distributor nĩ kũgũra ũgũraga na ũkaithondeka nĩ kũiga ũigaga umagana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Laikipia ũcemania na timu ya avenues ona ningĩ ũmenye ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩheo kĩgĩna gĩa kũgũra stock na kũrĩha suppliers ona ningĩ ũkoya mĩeke ya wonjoria ĩrĩa ya gũkuhĩrĩria na nĩ atĩrĩrĩ ũkwaranĩria kana ũkũhũra namba ĩno 0780 931383 0780 931383 kĩbũgũ mũgwanja inyanya kĩbũgũ kenda ithatũ ĩmwe ithatũ inyanya ithatũ ũmenye maingĩ ũrĩa ũkũgunĩka gũkũ kwa avenues ũmenye ũrĩa ũgũteithĩka we mũhũri wa biacara stoko yathira ona rĩngĩ marĩhi maga gũkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ okorwo nĩ ũigaga bataraitha okorwo nĩ ũrĩa Agrovet okorwo wendagia iria rĩa ATM nĩ mbegũ wendagia irio cia mahiũ rĩu nĩ atĩ avenues nĩ magwetereire namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0780 931383 na ngũririkania atĩ avenues keep business flowing na ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi Notana getwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie akamenyerera na akanyonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ atĩ Kĩramba arutaga wĩra na wĩra ũrĩa Kĩramba arutaga wĩra kware-inĩ ya kwenja mahiga na gũgĩkinya atĩrĩ atĩa Kĩramba no mũka tũmenye kana Kĩramba arĩ handĩko kana nĩ kware ĩni GN Kamau Karongo yeah handĩko yes kanyũmba Kaihiga yes Othiaga kware Okagĩra handĩko Ũgacoka ũkamĩrekania hau nja mũtaro-inĩ
handiko ugate handiko ugaikia mutaro ugacokagira thuri mena hinya imakamianura na kibui ugacoka ukoya tumahiga tungi twitagwo ndarugu tuu tutirekanagio hau nja twigagwo na mibango twitagwo ndarugu twitagwo ugani nĩ kũrĩ andũ angĩ haha matuire atumia ao makĩmatua handiko ugani handiko acio nĩ arĩa mamagĩrire kwao gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ marĩ atumia thaka ũguo makĩmarekania hau nja no kwanũra no kwanũrwo oi ugani handiko gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa kairĩtu kau kagĩrĩtwo kwao na neti nĩ kwanũrwo nĩ kũrĩ athuri acio no kũrĩa nyama choma makainũkia mahu oi metago handiko nĩ kũrĩ atumia angĩ matuire athuri ao makĩmatua handiko atumia acio nĩ aici acio nĩ arĩa mokaga makaiya mbeca cia mũthuri ũtukũ na nĩ mũhonoku makaiga arĩ mũrĩu oi nĩ handiko acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo cia ngiri 3 gĩtenge ugani gĩtenge gĩa 3 mũcibi wa 3 na wigi ya 3 kĩratũ ya 3 kĩbeti ya 3 makeup ya 3 na chain ya 3 magacoka makagĩrĩra kamuzai oi kagoti kaende ya emergency na thogithi cia ciringi 30 metagwo handiko ati nĩ mbathide thogithi cia 30 oi nĩ handiko metagwo atumia acio nĩ ahonoku mũno mathiaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday makarehera mũthuri wa kanitha kana mũtungatĩri tũmaĩ twa ndimũ mũthuri agatigwo mũciĩ na ng'ombe metagwo handiko acio nĩ arĩa mahagaga atungatĩri na matingĩrĩ mahagia tuthuri ao metagwo handiko atĩ magĩraga tũindo special makarehera atungatĩri no kamũzai gatirĩ kona kĩndũ getagwo handiko ona thuri agĩcagi mamũroraga makona ahana handiko tua mũtumia waku tua mũthuri waku ta mahiga maya metagwo ndarugo macio mekĩragwo na ki matirekanagio hau nja matithikanagio norimũ matirekanagio norimũ metagwo ndarugo athuri acio nĩ arĩa matũraga atumia acio ao out gagũrĩra pizza onakorwo matiahota kuga tondũ nĩ akũrũ maramĩta pitha metagwo ndarugo magathondekithĩrio tũkuo makatwarwo out nginya harĩa KICC makona Nyairobi metagwo ndarugo magetĩra atumia acio angĩ metagwo na atumia acio nĩ arĩa matavaga tuthuri ao na gĩtĩo ti gũikanĩrio indo wĩyoere hau indo wĩyoere hau ndiro wĩhiũhĩrie hau
oi acio nĩ atumia arĩa ega mahana arĩa ona gũkũ Uganda mokaga menyihĩtie kamuzai gagasabo nĩkĩo kamuzai kainũkaga tene na nyama ĩrĩa njega no ti kũinũkia mara no korwo nĩcio mbeca iria mũthuri ũcio nacio mũheage gĩtĩo tondũ ũcio nĩ arenda gwĩtua ndarugo tigani handiko tigani matharau tigani gwĩtua ririkana harĩa muoyanire ona ũtuĩka thaa ici mũtirĩ na magego handiko tigani gwĩtua tigani gwĩtua handiko tigani gwĩtua handiko tuĩkani ndarugo ndarugo twende natuo twana twao twera muzae twina trip muzae akaruta akaneana mbeca muzae tigakoria atio ithuĩ tũtiathiĩte kũndũ ta kũndũ nĩkĩ mũrathiĩ kuona nyamũ na kwĩna nyamũ haha haitũ nja tigani handiko twana tũu tũtuĩkaga handiko thutha-inĩ tũtikwaragĩria nengera na twana mbeca tugathiĩ tukarĩa chipo na tugathiĩ out twĩtagwo ndarugo ĩyo nĩyo ki twĩtagwo ndarugo twĩtagwo aya handiko tigaga handiko nĩndarĩkia aya wĩthiĩre handiko onawe oroya video handiko nanyama ikarĩte thĩ hamwe handiko mutikage handiko wewe ay urivo handiko mutikage handiko yona maithe mothe kwanza agua tiziana tigetia bia cia tiripu tiko igathiĩ kuona nyamũ ikorio kana ici cia haha itũ njati nyamũ tiga gũtuĩka handiko. Happy Father's Day njega kũrĩ maithe mothe thengiũ na ndani wa andũ enda kuona asante sana ona kũrĩ Frank Mũirũrĩ Father-in-law Arĩkia Mũnyo Gatũrũ na James Kamau Kang'ethe arĩ Buruburu asante sana happy Father's Day kũrĩ maithe mothe ona Johnson Wambugu na your dad Julius Wambugu Kĩhoro arĩ mbarĩ yake yo village kũrĩa gũgwĩtwo Keriko Mathioya thengio mũno makĩria ona Reverend Mũinami thengio mũno makĩria na your Bishop Dr. Samuel Gasha IBSHC na your Father Samuel Ng'ang'a Guru happy Father's Day thengio mũno Miriam Mwanya thengio mũno andũ matige ũhandiko ona Jude wa Njoroge thengio mũno makĩria ona Monica Mamzuini dadu wetagwo Joseph Waweru Karano happy Father's Day asante sana tũgĩthiĩ wega na mbere na twatiganĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mwanake nĩ mwĩthĩ na mwanake waretwo Kĩramba na Kĩramba araruta wĩra kware-inĩ na o mũthenya Kĩramba nĩ agĩthiaga na kahũtha ihiga rĩrĩa inene mũno makĩria rĩrĩa rĩagiragia maĩ makinyĩrĩre kana makinya itũũra-inĩ rĩa Kĩramba kũrĩa atũraga na rĩarĩ ihiga inene mũno rĩarĩ kware-inĩ rĩahingĩrĩirie maĩ maingĩ mũno na andũ nĩ mamũnyenyaga na makamũnyũrũria na makamũhũthia nĩ tondũ ona mweri wa mbere wa kerĩ gũtirĩ ũndũ hacenjagia ihiga rĩu rĩaikaraga hau rĩting'ũrĩtie ona rĩkamũinagĩra ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Onding'ũrici na Kĩramba agĩkorwo mũthenya ũmwe nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ na akĩmũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ na mbere na kũringa ihiga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ ũndũ ũrahanĩka kana ũndũ ũracenjia Kĩramba agĩcokia akiuga o igũtha rĩaga gwatũrania ihiga rĩrĩ no igũtha nĩrĩmocagia nĩrĩninaga ihinya ihiga rĩrĩ no mũthenya Kĩramba agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwĩhokeku mũno rũcinĩ rũrũ thutha wa igũtha rĩmwe rĩa Kamency kĩhiga kĩrĩa gĩgĩatũkana maita merĩ maĩ makĩambia kũingĩra itũũra-inĩ
gukigia gikeno gukigia muoyo na andu magikũngũiya muno makiria na makiriganirwo ati nginya nĩ magũtha macio mangĩ mothe marĩ mahithĩku marĩa matonaga marĩa matakoragwo ho ngĩramba etũmĩte akehotha thakame na hinya wake nĩgetha atigĩrĩra itũra rĩu nĩ rĩagĩa maĩ na nĩ kwagĩa na breakthrough. Andũ no makũnyanyana no makũhũthie atĩ ndũrĩ ũndũ ũreka nĩ wĩra wake ũraruta ũkeragwo na kĩrĩndĩ tigana nakĩo gĩtingĩgũteithia tiga gũgĩciria tiga gũcugurika aya matirĩ ngatho tigana nayo ona wanerwo nĩ tũgũkuona andũ matũra mamateithagia nĩ maremire we nĩ tũgũkuona we tiwo gũkorwo wĩ wa mbere no nĩ ngwenda gũkũririkania ta ũrĩa Galatia 6 mũhari wa 9 yugĩte atĩ mũtikananoge nĩ gwĩka wega nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya mwaga gũkua ngoro nĩ mũkagetha. Ũguo noguo kĩramba agethire na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũkae gũikia moko nonoge nĩ tondũ ndũrona moimĩrĩra nĩ tondũ atĩ anga andũ nĩ marakwĩra ndũngĩhota aca mageria no mo mahota. Rĩu korwo na gĩthũngũ no tuge trial is ability kujaribu ndio kuweza na gĩthweri wĩhoke Ngai ona angĩkorwo ndũrona na harĩa gabere ndũrona ũgarũrũku thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai thiĩ na mbere na gũtuĩka mũndũ wa kũhoya kũruta wĩra na kũgĩa na wĩtĩkio nĩ tondũ igũtha rĩa mũthia itobora inene rĩtigĩtio hanini rĩ hakuhĩ mũno no ihinda rĩa ikuhĩ mũno maũndũ maku moke wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ moko maya nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia nĩ kĩrathime kana tiguo Frozi Wangui? Mena hinya wa gũthondeka ũtonga
gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Ni maya moko nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, mena hinya wa gũthondeka ũtonga na maũndũ makagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkananoge nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya utavuna nĩ ũkagetha utagesa na maũndũ moke marĩ mega mũno makĩria. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM na tũtwaranĩte wega ngona ona kĩgocia kĩjabe Father's Day kũrĩ baba kĩgoci wa Waimĩri mwesho wanyo ikiwana gothe gio mũno makĩria tũtwaranĩte wega mũno makĩria. Na nĩrona wafuraja kĩrĩro njĩro mũthĩ family ya Kĩmotho ya Kamoko nĩguo maretha 2.2 million nĩguo mahote kũhurũkia Isaac Kĩmotho wa Nyingĩ. Kamoko Christ the King Catholic Church hurũka thayũ mwana witũ, na no tũrathiĩ na mbere kwĩrwo na maragera moritũ Ngai amaririkane. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a of Njoroge mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩria nĩ atĩ Speaker Wetangula kwagithia kĩene ũteti wa one term, akiuga President Ruto nĩ two term. Mbeũ njĩthĩ kuga nĩ nginya makaumĩra kũrũrũngana mũthĩ wa Aramithi, na onjoria iratũ uniform cia thukuru na matunda gũtara hathara nene thoko-inĩ ya Gĩkomba kumana na mũtino wa mwaki. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Ni na tuthiĩte wega na mbere. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM, na ũrathimwo mũno nĩ Mwathani wa Ameni. Uri harĩa hothe uri tũgĩtwarana wega tũkĩũmanĩrĩria hamwe tũgĩkĩrana hinya hamwe tũkĩhoka Mwathani tũgĩtĩkia Mwathani atĩ nowe gũtũrũmbũiya na nowe gũtuonekanĩra. Kwerwo atĩa kwanyu kũu ũrĩrĩ, andũ maroiga atĩa, kũrathiĩ atĩa? Heho nĩ thirire na gũkũ Nairobi kũrokete tene takĩ ndĩragũagũa ni na rĩu nĩ atĩ andũ makĩhumbe wega na maikare wega na gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũthaitha Ngai atũririkane na aririkane bũrũri witũ na aririkane maũndũ marĩa andũ maragerera. Oke atũhotanĩre, oke onanie, oke atũrũmbũiye, na oke atũkinyĩrie wega wake mũrũi bara wa kũgegania. Na mahinda maya nĩ mega mũno tunyitanĩre na Reverend Mbũrũ wa Shang'arĩ nĩgetha atũhunjĩrie. Karibu sana mchungaji. Muthikĩrĩria wakwa wa Inooro FM, nĩ ngwenda gũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbũrũ wa Shang'arĩ. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai nĩetaga andũ nĩgetha marutithanie wĩra hamwe nake, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũrĩa twĩtagwo nĩgetha tũrutithanie na Ngai wĩra ũrĩa engĩenda tũrute. Na ngwenda kũhũthĩra mathoma kana ithoma thĩinĩ wa thama ithatũ, mũhari wa mbere nginya mũhari wa 12
na igiri no gwenda guthoma muhari wa 10 kuma muhari wa 10 nginya muhari wa 12 uria ukuga atiriri tondu ucio ukariu gutume kuri Firauni nigetha ukoimagarie andu akwa ciana cia Isiraeli umarute bururi wa Misiri. Nake Musa akiuria Ngai atiri nie ndiu wa guthie kuri Firauni nigetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndicirute bururi wa Misiri. Nake akimwira atiri titheru nie mwene nindirigiaga hamwe nawe naguo undu uyu niguo ugatwika kimenyithia kuri we giati ninie ngutumite atiriri riria ugakorwo urikitie kumagaria andu acio ukamaruta bururi wa Misiri niguko kirima-ini giki mugatungatira Ngai. Rekei tuhoe. Twaririe Mwathani na mugambo tukuigua kiugo giaku kigie na handu thiini witu na ututeithie gukwihoka na gukumenya wega thiini wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Riria Ngai ekwenda wira wake urutike niethaga andu akurutithania wira hamwe nao na ndioi hihi kungikorwo kuhana atia takorwo o mundu no atuike Ngai na ethe mundu wa kuruta wira uria angienda kurutirwo niwe. Ndioi ni mundu wa muthemba uriku ungietha, ndioi ni mundu uhana atia ungietha, no ni ngwenda gukuririkania na gukwira riria Ngai endire kuruta ciana cia Isiraeli Misiri thutha wa guthindika muno na ungirora thiini wa muhari wa kanana riria erire Musa nejiguete nenyonete na neguka kuruta ciana ciakwa minyamariko-ini iria manyamarikite nayo. Arorire akiona mundu uria ungiruta wira ucio ni Musa. Na Musa riria oimagaragia mburi cia muthoniwe Jethro kirima-ini kia Hebron onire kihinga iria kana mwaki na gitirahia na agiciria ta mundu akerore nigetha akone kihinga giki kina mwaki na gitirahia. Na riria kinyire hau mugambo wa muraika wa Ngai ukimwariria ukimwira ruta irato ni tondu handu hau urungie ni hatheru. Na haha niho Musa amenyire nonire ati ni Ngai uramwita tondu Ngai amwariria na mugambo wake amwira nimenyete ninjiguite na ninyonete kirero gia ciana cia Isiraeli na ni undu ucio ukira gutume kuri Firauni nigetha uthie urute ciana cia Isiraeli kuma ukombo-ini wa aria maramathenia a Misiri. Na Musa riria aiguire uguo niagiire na guthinika na kumaka tondu nionire na meciria make tatagiriire. No tuthikiriria haha Ngai aramwira atiriri nie ngutwarana nawe. No kore Musa we onire wira murito akiona tatagiriirwo na akiambiriria kuheana itumi. Ungithie na mbere ni ukuona Musa akiheana itumi ngurani cia uria atangihota na atagiriirwo. Wa mbere oigire we ti mukinyaniru, wa keri ndigire ndari miario miega na ndaragia wega, wa gatatu akiuga ndagiriire ona hanini na nginya ona gutondoira ni atondoiraga. Akiambiriria kuhe Ngai itumi iria ingigiria athie agatumike kuringana na uria Ngai arenda. Muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa wa Inoro, ona ithue Ngai ni abatarite ni ithue ni arenda gututuma ti kuri a Misiri aria mathinikaga no ni kuri andu aria marathinika guku thi na maundu maingi tondu uhoro wa ma ni andu ni marathinika kuri na minyamaro mingi iranyamaria andu ihinda riri na particularly riria turaririkanaga uhoro wa kurwara kwa meciria kwa arume kiumia kiu giothe. Andu ni arwaru meciria, andu ni marathinika, mecie ni thinikite, mecie ni hugukanire, andu kuragana. Ni turaigua uria na ciana citu iranyarirana na igacina macukuru mathina mekuo. No Ngai ni arenda mundu egutuma nigetha aririe andu ake na maririkanie amere Ngai ari okuo na ni aiguite kiriro giakiao. Riu angigikorwo Ngai ni akuonete
tiga kuheana gitumi kia muthemba ona uriku enda umutungatire Ngai arakwira ni egukorwo hamwe nawe undu wa mwanya ni atiriri Ngai eta mundu nigetha tungate nigetha twike wa kuhonokio niwe ri Ngai ni akoragwo ena umenyo wothe waku ona nioi mathina maku ona nioi haria we uteyui noria andu matakui riria Ngai abatario niwe ri nigetha umurutire wira ri ni wega gukuririkania ati ndagutumaga we wiki na nikirera Musa nindikoragwo hamwe nawe Ngai akibatario niwe ri ndari hingo akare twarana nawe na tiga kwenda kuheana gitumi tiga kwenda kuheana itumi iria ukoretwo ukiheana itumi icio winacio gutiri undu Ngai atoi mwathani ni aragwita ni tondu thino ina minyamaro mingi nigetha hunjirie andu aingi kiugo kia Ngai na ndari hingo ategutwarana nawe ni aragwita uhonokio niwe ni aragwita akuhonokie utigane na mathina nigetha atwarane nawe akuhotanire mathina-ini maku akuhotanire muciĩ-ini waku akuhotanire mĩrimũ-inĩ yaku akuhotanire uka kuri Jesu mwini wa rwĩmbo akĩina uka kuri Jesu ndukarege ruciinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa wa Inooro nĩngwenda gũkũririkania atĩ Ngai nĩabatarĩtio niwe na nĩarenda kũrutithania wĩra hamwe nawe ona nĩekwenda ũtuĩke wake nigetha atwarane nake nawe na ndũrĩ hingo ukona thina ndũgĩũke kũrĩ Jesu ruciinĩ rwa ũmũthĩ ndũgĩtĩkĩre Jesu atuĩke mũhonokia waku ruciinĩ rwa ũmũthĩ nigetha atuĩke hinya waku na atwaranage nawe na ndarĩ hingo atagakũrathima no tuĩke kĩrathimo kuri andu aingi thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru ni wega mwathani ni tondu wa kwaria na ithuĩ ruciinĩ rwa ũmũthĩ thiĩ na mbere ũgĩtũtungatagĩra na rĩrĩa watwĩta ũtungata-inĩ waku tũteithie gũgwĩtĩkaga na gũgũtungatĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ ũrĩa umuma nake nĩ mbũrũ wa Shang'arĩ Jesu nĩ mwathani gĩa na mũthenya mwega kiumia kĩega na Ngai atuĩke wa gũtungata hamwe nawe wetĩkĩra kũmũtungatĩra amen amen thank you God bless us. Yes, God bless us, amen, amen. Thank you mutungatĩri mbũrũ wa Shang'arĩ githania kũrĩa parish ya go parish ya Nenkoro ikoria PCA Ngoro ina matura maria marigicĩirie ukirathimo muno makiria asante sana na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja tuthiĩte wega ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana happy Father's Day njega na kũrĩ maithe maitũ mothe marĩa mahurũkĩte kũrĩ arĩa othe aciari ao mahurũkire metagwo baba witũ nginya wakwa Mũirũ wa Mũturi rũrũ rwĩmbo tũgĩtũka Mesia agĩũka Mesia gũka gĩtanaga coro wa Ngai ũkĩhuagwo tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia twĩnaine nda iria cia mũgeto twacemania na Mũhonokia atũndũre tũndũke tũikũrũkanie na Mesia tũkĩinaga nginya Sayuni haleluya tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia tũkĩnaina nda iria cia mũgeto mũthenya ũcio nĩtũkeragwo ũyũ nĩwe Mesia Yashua ũrĩa tũtũire tetereire nĩtũkene tũcanjamũke tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yashua Mesia twĩnaina nda iria cia mũgeto andũ a Seventh Day
Kasoro nĩ ũraigua. Ninde tukainaga haleluya tugĩtoka Mesia agĩũka Mesia agoka agĩtanaga coro wa Ngai ũkĩhuhagwo tukaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yeshua Mesia twĩnaina ndairia cia mũgeto. Oyazeni tukainaga rwĩmbo rwa Yeshua Mesia na rwa Musa na rwa Gaturume. Thengio mũno makĩria ũrĩ harĩa hothe ũrĩ tũroka tũrĩkĩrĩirie irũngo rĩa kana rĩu tũingĩre rĩa gatano na Happy Father's Day kũrĩ mũndũ wothe wĩtagwo baba wa mũndũ na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagĩra tũraruga irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia na rĩna maũndũ maingĩ ndũgathiĩ haraya. Ng'ang'a wa Njoroge arĩ haha. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Ndĩrĩ o haha. Ĩni. Nyuma kabira nĩ kongĩroragĩra haha nĩ gathira. Nĩ wako haiya. Japan na Tunisia. Nĩguo. The very most interesting thing nĩ atĩrĩrĩ. Tunisia marakoretwo mabuta wĩra kochi. Yes. Wow. Game yao ya mbere mahũrirwo bao 5-1 nĩ Sweden. Nĩguo. Rĩu marakĩandĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kochi mwerũ. Rĩu nĩ wamenya mahũrwo 4. Tunisia. Mena kochi mwerũ nĩ Japan. Nĩ Japan. Tũmwe Japan nĩ tũhiũ mũno. Matirĩ itherũ. Manũrĩte mũndũ gwĩtwo Mũtunisia bao 4. Na njĩra hũthũ rĩ, Tunisia rĩu nĩyo timu ya mbere kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũinũka kwĩmathĩra tigiti wa kũhũndũka gũkũ tũthiĩ na mbere nĩguo na mawĩra ma oro mũthenya. Rĩu he mũndũ ũranjĩra haha, good morning Ng'ang'a wa Njoroge, wish my dad happy Father's Day. Nĩ Castor from Mahio. Nĩguo akĩnjĩra rĩu baba wakĩgĩa na happy Father's Day njega. Nĩguo rĩu hatirĩ ona ũndũ ũngĩ. Yes. Kenjarie na bũrũri. Oh yes. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Speaker Wetangula kwagithia kĩene ũteti wa one term akiuga President Ruto nĩ two term. Mbeũ njĩthĩ kuga nĩ nginya makoimĩra kũrũrũngana mũthĩ wa aramithi na onjoria a iratũ, uniform cia thukuru na matunda gũtara hathara nene thoko-inĩ ya Gĩkomba kumana na mũtino wa mwaki. Komba market inaungua. Hiyo ni moto. Hakuna mtu anameamuka. Hawajaamuka. Gikomba market on fire. Nĩguo ikora ndekorire ndĩ single hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩakwa gĩathirire, kĩhiko ndaikarĩte mĩaka 10 gĩtĩkĩra gũtuĩka single, mũthuri single. Kibaki amekuwa rais kikatiba miaka 10. Hakuna mtu alimuimbia one term. Wakati Uhuru amekuja miaka 10 kikatiba, hakuna mtu amemuimbia one term. Ona gũtinda makĩrũrũngana ndirona he bata, tondũ na marũrũngana gũtirĩ ikinyo na rĩmwe rĩkuoywo, tondũ mĩrũrũngano rĩothe marũrũnganĩte rĩ gũtirĩ changes cio nĩ mutone, no hathara andũ marathiĩ. Ndiaigua mararamici maitũ na arimũ nĩ mauga nĩ magũcokereria irathi mathiĩ na mbere na gũthomithia ciana citũ. Kuma Julai ya 2026 rĩ, mũcara wake ũkorwo umĩte ngiri 17 ũgathiĩ nginya ngiri 37. Thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi maratara hathara nene thutha wa mwaki mũnene kũroka kwabanaria ndũnyũ ĩyo
oro makiria ugite mwaki ucio tuthukire tha akenda gukiroka gukia mwena uria wendagio matunda iratu na uniform cia thukuru na thima mwaki kuma thirikari-ini ya Nairobi makinyire maria cerere undu uria ucungireirie wananjiki munene wa indo cia onjoria kuringana na onjoria gutire mundu ngurarire hindi ya mutino ucio otiga guthukanga kwa indo cia mamilioni ma mbeca atonyitanire na Jathani Kamau mwandiki witu uria uri thiini wa ndunyu iyo atumenyithie makiria ciegie mutino ucio. Jathan kuhiana atia rucini cia Mwanyang'ang'a wa Njoroge tugwaitarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thoko ya Gĩkomba gũkũ Nairobi kũrĩa makiri ma onjoria thoko-inĩ ĩno marokire tũgĩtũngwo nĩ mũtino wa mwaki na kũrerĩkana mũtino ũyũ nĩ mũnene ũrĩa matarĩ makĩona tondũ makĩria ma nuthu ya thoko ya Gĩkomba nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhĩa kuma thoko ya kũrĩa kũrĩagĩrio nguo kũrĩa kũrĩagĩrio matunda iratũ o hamwe na uniform guothe nĩ kũrĩkĩtie kũhĩa na thaa ici tũraria nawe mwaki no ũrathiĩ na mbere gũcina thoko ĩmwe block B na C na D no cia thira mbere gũkĩra thaa ici na thaa ici onjoria thaa ici tũrũgime mareka no ũkĩrorera mwaki ũyũ reke njani na amwe a onjoria arĩa makĩutĩtie mwaki ũyũ ũtue marĩtwa maku na ũrendagia kĩ na tarĩngĩ ũkinyĩrwo atĩ nĩ ndũmĩrĩri ya mwaki ũyũ. Niĩ njĩtagwo Joyfrey Kimani Kang'ethe ngoretwo Gĩkomba mĩaka makĩria ya 30 na nĩ ndarĩkia gũcomekerwo nĩ indo tũtirĩ twona mwaki ta ũyũ tondũ ũngĩrora haha ũguo niĩ ndĩrendagia nginya uniform twendagia nginya makonia na iratũ no ithuĩ hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtigarĩte ona ndinakora ona arĩ ibati ona rĩmwe thĩ kwĩna arĩa nao maraia rĩa hĩndĩ ĩyo kũrahĩa gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tuona ũguo thima moto iria ciũkire gũkũ imwe itiuma maĩ arabu iroka ti nyingĩ nĩ nyamũ igĩrĩ ithatũ yarũgama harĩa mwanina maĩ mũiregĩrĩte mangĩ mwiragĩrĩte maĩ mangĩ kugugĩra gũkahĩa wega nĩ ta mwaki ntakũgwatania yani mwaki ntakũgwatania rĩrĩa tũreterera haha ũguo mũno ũngĩ naguo nĩkuo ũrahĩa ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa okwa nĩ mũrĩkĩte kũmenya ngĩ mwaki wambĩrĩirie kũkana nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcogire mwaki ũyũ. Okay, kwĩna ngarari nyingĩ tondũ mwaki ũyũ marakũraĩ na kugwa na ngarari ciakwa nĩ kũrakwa na kĩ thĩna mũnene ũroka marandĩkũragwo tondũ ũngĩrora kĩmwana kĩrĩa kĩhĩte gĩothe nĩ kĩrĩa gĩkaranagĩrio gĩkerwo anga nĩ kĩrakwo anga nĩ kĩrekwo rĩrĩ ũguo mathĩna nĩ ta mau. Kajuge tu he mũnjoria ũngĩ twĩre marĩtwa maku no taingĩ ũrendagia kĩ na wathiĩ hathara ta mbeca cigana ũguo. Okay, njĩtagwo King Aspa twĩ young investors tũrakorirwo twanjia biacara na ndĩrendagia iratũ biacara yakwa gĩtara hathara nĩ ta kuma 500,000 kwambata tondũ wakĩonire mawĩra na market tũ invest gũkũ rĩu wakĩona maũndũ marĩa tũragera na tũrĩ ona marũni rĩu tũrahoya thirikari ĩtũteithie at least ona ĩtũ boost tondũ tũirũka ũguo indo citũ ciahĩa ciothe na ciathirĩra gũkũ. Pole sana. Kĩu machine mamwe makayana kĩhĩa kĩnene mũno kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba kũrĩa onjoria rĩu makĩrorera indo ciao cikĩhĩa gũkũ tondũ gũtirĩ ũteithio wothe kwa ihinda makĩamũkĩra kuona ngari cia ũkĩoria mwaki cirahota gũkinya thĩinĩ wa thoko ĩno. Reke njokie marũa kũrĩ we Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ndeto gũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra mwena ũyũ wa Gĩkomba niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngatho cia mwanya Jathani Kamau na oro rĩngĩ pole sana kũrĩ onjoria arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũcio na tũkĩmendithĩria kwarahũka kwa naihenya harĩ mĩtũrĩre na biacara ciao. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maobitha borithi nĩo makoretwo makĩhũthĩka kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano kuma oro hĩndĩ ya thirikari cia nahau kabere gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ica ikuhĩ mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z ĩkoretwo ĩkiunjugwo na kũrũgamio nĩ nyanake iria cirarĩhwo gũtharĩkĩra na gũthararia arũrũngani na maabitha borithi makoretwo makĩonekana kundĩra maitho mũtugo ũcio ũndũ ũrĩa ũrerĩkana thirikari ĩrĩ na itemi inene harĩ kũgitĩra nyanake icio ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Kwanjia o hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo rĩrĩa hĩndĩ ĩyo mĩrũrũngano yatongoragio nginya nĩ atongoria makanitha ta Timothy Njoya nginyagia wathani-inĩ ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano borithi nĩo manakorwo kana monekaga gũkorwo magĩthararia mĩrũrũngano ĩno. Ĩndĩ thutha ũyũ nĩ kwambĩtie kumĩra ũndũire mwerũ wa ũhũthĩri wa ikundi cia nyanake kũingatithia arũrũngani na oho kuoya kanya kau gũthũkangia na kũbara mabiacara. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩ ica ikuhĩ ya gũtetia nyongerera ya maguta kaunti ya Murang'a arĩ kũmwe kuonekire kuoerera ũndũire ũyũ mwerũ. Na
hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aranagĩrĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2 cia gũthaitĩra na gũthaĩrĩra arĩa manahutio nĩ mĩrũrũngano, ambĩrĩirie na kuga thirikari yake nĩ ĩretĩkĩra kwanakorwo na mahĩtia ma borithi makĩagarara ihoto cia arũrũngani, ũrĩa onendekithirie mathomo makĩria kũrĩ maabitha aya. It does represent is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter and that a nation heals. No hihi kĩruka gĩkĩ kĩerũ gĩa gũthararia mĩrũrũngano kũhũthĩra nyanake nĩ gĩgũthira na ihenya. Ciana ici cirathiĩ barabara cigakorwo cikĩyuzwo nĩ politicians, ũhoro ũcio tũkwenda tũtigane naguo, menye ciana ici nĩ citũ na mwana waku ona kendongera kĩhũthĩrwo ũru. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ erĩga kũrutĩra nyanake ta icio mũkana. Leaders of those groups, those who finance, we are going to go for them. The National Police Service will not stop at anything to ensure that this country is free of gangs and goons. Mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti Ndung'u wa Gacane arauga harĩa haragĩa na gatithio ona arĩa mahutirio nĩ ngahĩha ta ici makĩrĩhagwo nĩ kwaga kũherithia kĩwatho arĩa matabanirie ngero icio. Korwo no tũri ũhoro wa ũtiganu, tũngĩraria ũhoro wa ũtiganu wa kuona atĩ andũ arĩa moragire ciana cia Gen Z 2024 na maandamano marĩa ma Ebola marekirwo na maandamano marĩa mangĩ manekwo, atĩ borithi acio matũmĩkire kũraga andũ kana kũratha andũ nĩ mathitangĩrwo igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo no gũikiuga atĩ nĩ tũkagĩa na difference ya 2026 na 2025 na 2024. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 cirenda President William Ruto kũhoya ũrekeri, moigĩte matũraga na ruo rũnene thutha wa President kũgiritania ciana ciao na itoi. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arutire hwaĩ-inĩ wa tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2024, moigĩte mbeca iria thirikari ĩranĩire kũmarĩha ti njiganu kũhonia ironda cia ngoro ciao na meciria. Makenda maabitha borithi arĩa moragire ciana ciao mathitangwo, na bamĩrĩ icio nĩ ciũrĩtie thirikari gũkamahe ũgitĩri mũthĩ wa aramithi, magĩtabania mĩrũrũngano ya kũririkana endwa ao arĩa makuire guothe bũrũri-inĩ. Njathani Kamau akĩhũndũka na riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa kwamũkĩra riboti ya mũtaratara wa kũrĩha andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere kũmũrĩkwo. Bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo na angĩ makĩgurario rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri kũruta ndũmĩrĩri kũhoya ũrekeri. Make a clear commitment that never again will the police kill innocent Kenyans. Put in place concrete measures to prevent future violence by state agents. Jacinta Onyango, nyina wa Ken Onyango wa mĩaka 12 kuma Ongata Rongai, augĩte mũriũ wake ahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũragwo. Vile alikuwa anaulizwa na akajibu atakuja kuniita na atanifanyia vile mwenyewe anatafanyiwa. Nilikuwa nadhani atafanya hivyo bila hata kutafuta watu wa media. Nilikuwa nadhani atafanya hivyo, ako na hiyo uwezo. At least aniombe msamaha tu, tukikaa hivi nitasikia vizuri. Akwae na huruma, seme poleni live tukiwa na yeye. Family ingĩ ciũrĩtie President Ruto kwaura ciana ciao iria ciakuire rĩtwa rĩa itoi kumana na ikinya rĩa kũnyita itemi mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Lakini mimi machozi niko nayo kwa roho. Naliaga kila siku. Mtoto wangu nitapata wapi? Alikuwa tegemeo. Nilikuwa na watoto wawili, nibaki na mtoto mmoja. Huyo mmoja kila siku analia mtoto wangu. Tangu wakati huo sijapata jibu, lakini jibu ni kwa Mwenyezi Mungu, maana hiyo kitu haisahauliki. Mpaka wa leo nahimiza hii serikali yetu ya Kenya, hasa IPOA, wanapotangaza mambo yale mengine yote, sisi wametuweka wapi? Ningĩ nĩmerekithĩtie ũthuthuria baranginyo gũtabanio na kũmenyekana borithi arĩa moragire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũhonia ironda cia ngoro na meciria. Tulipoteza watu wetu, hatujai waona. Afadhali wale basi waliona wao wakazika wako na kaburi. Sisi hatujaiona. Sisi tutaitwa wanani? Mr. President. Kũhĩtũkĩra riboti ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ rũhonge rwa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ KNSGR, yandĩkithĩtie andũ 245 nĩo moragirwo, kũrĩa thirikari ĩkũruta ciringi mirioni 2 kũrĩ o mũndũ woragirwo. No President Ruto nĩ ateteire kĩgĩna gĩkĩ. No compensation can restore a life lost. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe. Turikio ũteti-inĩ kũrĩa spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩorĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre ũteti wa ũkabira, akiuga Kenya nĩ ya ndũrĩrĩ ciothe. Wetangula orotete mwaho wa mũng'ethanĩro, akiuga rũrĩ na mũbango oro wothe ũngĩteithia kũhatũra moritũ marĩa magomeire ya Kenya. Arĩtie arĩ mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia andũ kĩũmbe ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcanga mbeca cia kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti ya Mombatha. Spika wa bunge ya gĩbũrũri nĩwe Moses Wetangula akĩoya kamweke gaka kũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ ateti a kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Tuachane na wanasiasa ambao wanatuambia nyinyi Wadigo ni wachache, hamuna shares za kutosha, sijui nyinyi ni nani, hamuna shares. Kenya ni nchi ya watu wote. Hakuna Mkenya mdogo, hakuna Mkenya mkubwa. Hakuna kabila ndogo, hakuna kabila kubwa. Sisi wote ni wa Kenya. Spika agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na agenda o yothe, akiuga nĩ nginya mũtongoria wa bũrũri agacagũrwo itĩna rĩa kerĩ. Kibaki amekuwa rais kikatiba miaka 10. Hakuna mtu alimuimbia one term. Wakati Uhuru amekuja miaka 10 kikatiba, hakuna mtu amemuimbia one term. Sasa sisi tunaambia wenzetu, mumepata nafasi ya kutawala nchi hii. Msikubali kufikiria ya kwamba kama si wewe kiongozi hakuna uongozi. Hiyo si ungwana hata kidogo. Atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nao magĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ wa gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo na ũrũmwe mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mimi nataka niwaombe watu ambao wanaishi hapo pwani, tumsaidie William Ruto kwa hali na mali, atoboe raundi yake ya pili. Hapo mbele tuende nao tuambie tuliwasaidia, mtusaidie. Sisi viongozi hapo pwani hatuna ukabila. Wewe ni Mkikuyu unaishi hapa pwani, wewe ni Mpwani. Ni Mbaluya unaishi hapa, wewe ni Mpwani. Ni Masai unaishi pwani, wewe ni Mpwani. Sisi hatujali watu kwa misingi ya kikabila. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũthia ũmũthĩ nĩ mũthũ wa gũkũngũĩra maithe thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ mũthũ wa gũtambũra itemi rĩa maithe harĩ kũramata, kũgitĩra na kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Na maithe mamwe bũrũri-inĩ maiyũkĩtie ũreri wa ciana ciao marĩ waiki kumana na ndigano kana ikuũ cia endwa ao. Na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa maiyũkĩtie na ũcamba mũnene nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao itinaigua ihoro rĩa gũkorwo itarĩ na manyina. Mwandĩki witũ Sam Njuguna na riboti ya mwanya ĩgiĩ maithe ũreri-inĩ wa mũmwe. Ruoro ruhitema oro muthenya ukoragwo ari kĩanjĩrĩria kĩa mũthĩ ũngĩ wa metungumania na kũrĩ Mwangi wa Thuo mũikari wa Girigiri kaunti ya Naikuru. Muthenya wake wambagĩrĩria na njĩra ya gũtema itemi rĩa ũreri kũrĩ ciana ciake igĩrĩ arĩ we ithe na nyina wao. Mwangi okĩraga akamba kũruga cai na kũharĩria gĩa kũrĩo rũcinĩ na gũcoka gũkĩria ciana ciake agaciharĩria mbere ya cierekeire thukuru. Ngokĩria kahĩ, ngokĩria kairĩtu, ngoragwo harĩirie wega uniform. Hingo ndatiga ndaharĩria kitchen, cai-inĩ mũhĩu, ngekĩra maĩ handũ, ngahura kahĩ wega, ngekĩrĩra kairĩtu maĩ, gakehura wega nĩ mũirĩtu rĩu nenehire, nĩ mũirĩtu ũrethambia, ngamahe cai na kĩrĩa kĩngĩ mekũrĩa nakĩo. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa maithe, kũrĩ Mwangi single father ta ũrĩa oĩkaine, arerahĩra gũkorwo etirĩtie mĩambato na mĩikũrũko ya ũreri wa ciana ici ciake igĩrĩ arĩ wĩika kuma kũharagana gwa kĩhiko gĩake. Ngoretwo ndĩ single kahinda-inĩ ka mĩaka ono wa kana, nĩguo ikora ndekorire ndĩ single hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩakwa gĩathirire. Kĩhiko ndaikarĩte mĩaka 10 ngĩtĩkĩra gũtuĩka single, mũthuri single ũrarera ciana ciake. Kũrĩ we gũtuĩka ithe na nyina wa ciana ciake ti ũndũ wanakorwo ũrĩ meciria-inĩ hĩndĩ thutha wa ndigano yake na nyina wa ciana ciake ahĩmbĩirie ithenya rĩu rĩa ũreri. Thabarĩ ĩrĩa atũtarĩirie ĩkoretwo ĩrĩ ya kũgiginyana. Niĩ ndĩrokĩraga ngakora
ndugeirwo cai kakora ciana nĩ iharĩirio na ciathiĩ cukuru no jukumu icio ciothe nĩ ciacoka moko-inĩ makwa cikiuma igĩthiĩ cukuru nawe ũkaumania nacio wathi gũciethera gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na school fees na hwaĩ-inĩ nowe ũrĩcoka ũke wĩingĩre riko ũcirugĩre. Aratũtarĩria nĩ araheire ihinda rĩa mĩaka 4 rĩu na ĩrĩa akoretwo arĩ ũreri-inĩ ũyũ akiona ciana ciake igĩtacũkia makinya mũtũrĩre-inĩ. To Mwangi tu ũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ, mũthuri ti Tom Mboya ithe wa ciana 2 kuma Kĩbĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũngĩ ũkoretwo arĩ ithe na nyina wa ciana ciake. Ĩndĩ we ekorire thabarĩ-inĩ ĩno thutha wa mwendwa wake kũhurũka agĩtanahĩrwo na mwana wao wa mũirĩtu. Kuna zile maswali wewe utakuwa unajiuliza, nini ilihappen ile siku? Kama ingehappen hivi, pengine life ingekuwa tofauti, pengine ungekuwa unaweza kujifanyia vitu zako zaidi. Zile dreams zinakatika, majukumu zingine zikikuja. Kũrĩ Tom ihoro rĩa kũrwo nĩ mwendwa wake rĩa mũcũngĩrĩirie kũgĩa ona ngoro ya kwĩyũmia ona thengia ya maithori matũraga mamũnyũrũrũkaga rĩrĩa rĩothe aririkana mwendwa wake. Ĩndĩ akiuga ciana ciake nĩcio imũheaga mwĩhoko. Anytime tuna celebrate birthday ya Beatrice mdogo, tuna celebrate memories za Beatrice mkubwa ambaye ni mamake. So it is a good day as much as it is sorrowful, saa zingine it is also joyful. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa maithe maitũ, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa Tũginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagũtĩa nitwakwambararia nitwakũgoca Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyera gũtũgitĩra tukagoca Ngai live. Ngai gĩtagwo kũhote kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmũ na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Nerema kĩthĩrĩa kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo. Nĩ wĩrirĩirio ndũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ bamĩrĩ na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo neretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa ũcitume USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar no ũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. No ũndũ mwega gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Wenda ng'ombe yaku ĩkũhe iria rĩingĩ na ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mĩhe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka.
thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na rĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩva ĩno ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru tujenge Nakuru. Mwikari wa Kagio na matora maria marigicĩirie Inoro FM rutwe na wabici kũu kwanyu Enyamwaguo building thutha wa Ndia Hardware office number 21 barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Kutus. Wakinya kũu aria na Johnson Mũrĩithi, namba ciake nĩ 0722 324 944. Kagio twĩ kwanyu rĩu. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Mwikari wa Thĩka na matora marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Thĩka Town, Babaisha Communication, Wĩteithia House, 2nd floor. Tũhũrĩre thimũ 0721 793 484 kana 067 214 91. Warie na Samuel Waithaka. Thĩka karibu mũciĩ wa Tuginotana. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ayo nina gũtangĩrio gũigĩre gũkwĩra mwisho nĩ kũ finish. Ugakumaro hatiri ũndũ ũngĩ nĩ kũinĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria mkondo mũthĩ wa Father's Day, mũthĩ wa maithe. Ona ukirikana kiumia gĩkĩ arutwo nĩ mambĩtie ũkamidi tamu na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmamenyera maithe mothe. Ngai amamenyere na Mwangi nĩ ndakuona ũkanjĩra yua Father Rate John Mwangi wa ihenya na ũramũririkana thiĩ na mbere kũhurũka ũhoro John Papa Bushu wake Mũtũgũ Joseph wa Iria nĩ ndakuona. Asante sana. Ona toguo nĩ ndona na wa Mbũi akĩnjĩra wishire baba wao happy Father's Day turuturu gatune mwena wa Kĩgumo. Asante sana. Ona Karogo nĩ ndakuona ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na ũkanjĩra wishire your dad Mr. Njenga Karogo chairman happy Father's Day njega mũno makĩria. Na Karogo nĩ ndamuona akĩnjĩra happy Father's Day na wishire mzee Joseph Kuria Tharau happy Father's Day na celebration njega ya mĩaka 100 kiumia gĩkĩ na kũronchi ibuku rĩa mũtũrĩre wake nĩ njega wa Karogo. Igongona rĩ Saturday no yũkĩte mweri 27 and all the best mũthuri ũcio mũthuri ũgwĩtwo Joseph Kuria wa Tharau mĩaka 100 to ũguo na ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria no afande wa 640 na 740 City Shuttle wa City Shuttle 640 na 740. Thegio mũno makĩria Karo wa wendani wĩngĩ wakwa Michael randirorera wĩ kũrĩa mwena wa YouTube. God bless you no geithanie kwa Michael na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Mamarani nĩ ndamuona arĩ maziwa Jacaranda na geithia kuria kia Mũirũ Nyeri nyina wa Bota wa Nguru kana Mũrefu Kaigana jeshi yothe ya kuria kia Mũirũ
ona nyina wa John wa kuria Gagarithi Church na family, mutumia wetagwo Daritari Margaret wa Mwapizie kama Farmers kia Mobi, Ritari Nancy Joki wa Gathirimo na Mr na Mrs Ng'ong'a Mariki ya Mobi na Editheri Muthuri wake Joseph Bote na Brothers Mekabura. Happy Father's Day jega muno makiria ona wagithaiga wa Rugai akenditheri Happy Father's Day kuri family ya Gacurumena na Ikuru family ya Sironiki Meongata Rugai ashiko the PCA Shalom Church magia na muthenya mwega wa Father's Day. By the way mothe ndathi kuhujia kuria PCA Kayore Church eni ivanya wira na ugeithĩrie Bwana Kimotho na agĩa na Father's Day jega rusa wa kumbuka thegio muno makira DJ Maki George Musapere ini oh yes, the award-winning DJ Mac George. Kuna ya baba amwe mahiga memoyo wako nyumba ya kero ya guturu ninde uba amutweke tatu kenge onyeria ya kero usame atugi wa Yesu muthe adunange sura tumeturi tuoni ndwira Yesu ndange nyuanira ikombe ke mwana ndai mono amutweke tatu kenge onyiria yakero usame otugi wa Yesu Inoros Finest DJ Mac George Musapere yanabi ngona tumo aka Yesu atweke iga iria inene ya koine amutweke tatu kenge onyiria yakero usame otugi wa Nasiangai ewa magegania mwathani gutiarenge yaria kere kaiga kwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba ururio ya ndirira giria gutiarenge yaria kere kaiga kwa igekwo na marundurundu igetha the award-winning DJ Mac George. Oh, what a mix! What a DJ! Hakuna kitu sisi tunadaiwa. Haleluya mwathani vitu nyareire. Tumukenune Yesu
ngĩgwatĩra mwathani matũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo ngĩkũrĩire tumegwatĩire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira athiĩ kũrĩire tumegwatĩire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira ngĩgwatĩra mwathani matũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo ngĩgwatĩra mwathani matũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũra muoyo yekuwa mũtiga coke uga ndĩ mũgũrũki nĩkuona niĩ ndonire kĩndũ nĩ itarĩ ndona tondũ niĩ ndĩ kwa ngoma narĩ ota mũtumumu niĩ ndahumbĩtwo maitho na ikeno cia gũkũthĩ egarũrano motho ngerwo thĩ ndĩgathira egarũrano rĩo ngerwo thĩ gathira wakua tondũ niĩ ndĩ kwa ngoma narĩ ota mũtumumu wĩre mũndũ ekwa ngoma ndarĩ kĩndonaga ona andũ makĩbunja oiga nĩ kwaga wĩra matua kũinĩra Jesũ akoiga nĩ athũku kĩongo wĩre mũndũ ekwa ngoma anota mũtumumu niĩ ndahumbĩtwo maitho na ikeno cia gũkuthi egarũrano motho ngerwo thĩ ndĩgathira egarũrano rĩo ngerwo thĩ gathira wakua tondũ niĩ ndĩ kwa ngoma ndarĩ ota mũtumumu. Oh, what a mix! What a DJ! What a show! DJ Mac. Oh yes, nĩ matekĩragwo ndĩ mũno. Happy Father's Day maithe maitũ mothe arĩa hothe mũrĩ mũgĩe na mũthenya mwega. DJ Mac George mothe reke ngwĩre nĩ twathũngũtha nĩ twagoca the Mikisi. Mikisi nĩ njega mũno mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere ona kũhoya Ngai aririkane maithe maitũ amonekanĩria matongoria matereve amaheage indo amaheage mbia makahota kũrũgamĩrĩra na kũrera bamĩrĩ ciao na kũirũmbũiya na kũramata ona ningĩ amonekanagĩre na matũũrie matukũ maingĩ tũmonage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo harĩa hothe ũrĩ uga amen mũciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM eni na rĩĩtwa rĩrĩ ithe wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩ rĩĩtwa rĩa bata mũno makĩria rĩu ndĩrenda kwarĩria maithe meho magĩtiganĩirie mawĩra mao matirĩ shughuli na ciana matirĩ shughuli na mĩciĩ yao matikoragwo na shughuli ho rĩu nĩ marĩkanirie na ũhoro walisema kuisha maneno na magĩkiumagara na magĩtiganĩria mĩciĩ yao na makĩmĩrekereria oi nĩ mũgũbatara mũcoke mĩciĩ yanyu nĩ mũgũbatara mũcokererie mĩciĩ yanyu mũkarore ciana no thĩna ciana no kũrĩra mĩciĩ no maithori atumia no maithori ihiko no maithori ihiko no thĩna ona ningĩ nĩ atĩ nĩ wega mũhũndũke na mũciĩ mũkarore mĩciĩ yanyu ĩikaire atĩa oi dadi coka mũciĩ oi dadi kũu ũrĩ nĩ ũgeni ũyũ Elder David Kĩgomo Dadi coka mũciĩ oi dadi wendo nĩ rĩathani oi dadi coka mũciĩ oi dadi kũu ũrĩ nĩ ũgeni wendo nĩ rĩathani riumĩte kwĩ Ngai ũiguano na ningĩ gũtugana wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ na ngoro yaku kũmwĩhokera thiri ona indo ciaku Ngai akĩonania wendo kũrĩ Adamu kĩmũhe mũgũnda warĩ wa Edeni na wendo waingĩ akĩmũhe mũteithia no Adamu akĩwoya na njĩra hũthũ
Daddy soka musi Oi daddy Wedo nire adhani Oi daddy Daddy soka musi Oi daddy Koguri ni ugeni Wanakeroire wendo no tiganu Thutha gwika uhiki wari munene Andu magiuka ngiri nyingi mahone Na makiugirwo mbai ya honeymoon Makirathimwo na maundu manene Ciana njega ningiciari na wendo Muthuri ndake athire mukatariho Ciana itio eithe undu ngicia muwi dadi Rũcinĩ cai wanyuagĩrwo ndaini Cai ũngĩagire tũthikaba wĩikare Lanji marĩaga ngũkũ na tũwaru Thaa inyanya nayo makoragwo mĩcũimi Oi daddy Daddy soka musi Oi daddy Wedo nire adhani Oi daddy Daddy soka musi Oi daddy Koguri ni ugeni Hĩndĩ-inĩ yakinyire ũkũrũ ũkĩingĩra Mũtumia ngothi kĩanjia gũkũ njana Ehaka bonda ngothi ĩkaga ũtiganu Ehaka ambi ngothi ĩkaga ũtiganu Mũthuri akĩanjia kwaga bata wa mũka Akĩona wega nĩigĩre ndogo ndogo Kĩriganĩrwo nĩ mĩtwe ĩtĩte Atĩ o magatigithanio no gĩkuũ Mũndũ waimaga mũciĩ ithatũ na nuthu Akĩanjia kuma thĩ Nazareti gĩtie Mũndũ waingĩraga mũciĩ ikũmi na ĩmwe Akĩanjia kũingĩra thaa kenda cia ũtukũ Oi daddy Daddy soka musi Oi daddy Wedo nire adhani Oi daddy Daddy soka musi Oi daddy Koguri ni ugeni Mũtumia na ciana thĩ no kĩingĩra Makĩanjia kũnyua turungi na mũkimo Mũthuri nĩ kuoya wendo no tiganu Akĩũraga ikarage na ndogo ndogo Mũciĩ wa ciana ithatũ ciarĩ cio thonga Ikĩanjia kũhana ciana cia ũkombo Cioria nyina mami kanda nĩathire kũ Handũ ha nyina acokia akanyia kũrĩra Nĩũndũ wa kuona ũrĩa ciana irathĩnĩka Nyina akĩaga bata wake gũkorwo ethĩ Na rora kĩarako na mbete ya wendo Akĩita gĩtiga ciana na thĩna Oi daddy Daddy soka musi Oi daddy Wedo nire adhani Oi daddy Daddy soka musi Oi daddy Oi daddy shoka muciĩ Oi daddy shoka muciĩ Koguri ni ugeni Thengio David Kĩgomo Nginya akĩmũthorefti no ndĩramona nyina wa Ndirango akanjĩra mũthuri wake na ariũ ake Father's Day njega ona Biristan Rigeshia Father's Day na ndĩmũgeithĩrie Karanja Mkune biũ ya Gudi na Fathers othe arĩa mathikĩrĩirie thengio mũno makĩria wa Kenya njũĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa Umoja na Ngai akũririkane na akũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na Mr. Mohandi na your wife and Flora mũtungatĩri Donu na Wandu family othe marathimwo mũno gũkũ ndũmĩrĩri ngwĩrire nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ mũno makĩria na nĩ atĩ gatagata-inĩ ka maũndũ mothe ona Martin Kaukaman na werekeire kanitha wa Worldwide kũrĩa gũgwĩtwo Dubo-inĩ na andũ othe a Ngamwa na Mũtonga na Kaini nĩ ũrĩa mũratũnyitereire hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ gwĩtwo Eunice wa Kĩmarũ
asanti sana jamani na mathiko ma shosho wao na Ivanya wira thegio muno makiria wikuria mwena wake no ona wadu ne ndakuona majirani wa Utieno Baruru wa David Kigomo tuthiete ogwo turikireirie githomo rucini ruru rwa umuthi na Father's Day kuri maithe mothe ona ithe wako wake iko bwana George Ng'ang'a aka wa Marema and family. Happy Father's Day jega na maithe maitu mothe, happy Father's Day jega, good one na isi wanu na ni honokete na Jesu ni mwathani matuine gathi na Jesu dakadiga ria kihono komita na mundu wina muciari wake ithe wake muoyo ni wega kumumenyerera na kumurumbuya na kurora masirahi make na kumwiciragia taru ukamuhurira thimu ukamutumira kindu ukamwiraga ariage tondu ngwire ma gutire kindu kivata ta ithe wa mundu riria ari muoyo. wite kamucemanio na withuthurie uyu na tungithiururuka mwitu tukamethe tutingimona no anyu aria me muoyo ni wega kuririkanaga mawega na kumenyaga ona aria mahurukire tukarikana mawega matwikagira tondu mari avata ni avata muno ithe wa mundu gutire kindu kivata ta ithe wa mundu kana muciari wa mundu riri ari muoyo ate baba wito hae twariaga tukarara na mutheveo ni mutigaire mwarimu James Bogu ana Karura Brothers Band na digwete no honokete Jesu ni mwathani utire kendo kibata ta ithe wa mundu kana muciari wa mundu riri ari muoyo utire kendo kibata ta ithe wa mundu kana muciari wa mundu riri ari muoyo igana goya riria ya rigangoyo mundu amenya gwari bata ekero irima Idi amashaka ya ndongyo na tariondo tondu mucio andu no tambugagacha Idi amashaka ya ndongyo na tariondo tondu mucio andu no tambugagacha no arikia kuigirirwo iyo aria ngoro mathina ma mithemba makaura udi baba wito ae mami wito ae riria ri muoyo twariaga tukarara na muthemeo andaitora mambaga kuhoria marendio hindiria turaga ya nangi maya cumbe andaitora mambaga kuhoria marendio hindiria turaga ya nangi maya cumbe nikuru atukirana ni waria nyingi kuna muciari ari batari ari muoyo waria matiga akwire tongere aingi tondu ona githomo tungiathomire ithuothe waria matiga akwire tongere aingi tondu ona githomo tungiathomire ithuothe na indo atigire tutingiatunyirwo na irumi turumagwo tutingirumagwo no ningi wendiwe Ngai no nginyo inge ithuothe no tuiganire ni kwenda gwake baba witu ae mami witu ae riria ri muoyo twariaga tukarara na muthemeo wite kamucemanio na withuthurie ihinda ria kihono komita inyo cioro nawe naguo wa indo na mwiri umanite na muciari riria ri muoyo inyo cioro nawe naguo wa indo na mwiri umanite na muciari riria ri hinya ona ngikorwo turago riri ni ndwari cokeria Ngai ngatho tondu ni uramuona ndukione wina hinya umutharau tondu ndwakunukire na thi ta ikuno waria matiga akwire tongere aingi tondu ona githomo tungiathomire ithuothe waria matiga akwire tongere aingi tondu
tukuona githomo tungiathomire ithuothe na indo atigire tutingiatungirwo na irumi turumagwo tutingirumagwo no ningi wendi wa Ngai no nginya uringe ithuothe no tuiganire ni kwenda gwake baba witũ mami witũ rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemeo. Ni na gutangire uguo igire gukwira gutire kindu gibata ta ithe wa mundu kana muciari wa mundu riria ari muoyo na ndigwete ni honokete Jesu ni mwathani na matuine ngathi na Jesu ndakandiga ria kihonoko mita. Oh yes, wite kamucemanio na withuthuria. Oh yeah, yes maundu magoka memega muno makiria na nginya ndina ira maradutira uira makoiga ati ni uhoro wa ma ndungata ya Ngai ndugwite ni Donna Grace Kagai akijira muthuru wake Eldasaf Mutahi agie na Father's Day njega dadi wao mzee Kagai na hone na ihenya ari kuria PGH Nyeri brother in love Johnson Mwangi ari kuria Tabaya na sister yake ya Grace Kagai gwetwo Evangelist Caro asanti sana na ni atere une guthio guo turathie tuinekereirie githomo na Josephine Kahora ni ndakuona ukajira yu Father David Kahora wa Mwangi mwago kama teri happy Father's Day njega muno makiria Mathio ana Ivasha domereri goko ni nyingi muno makiria cia shirika moimite kundu gutiganite na ituri mwanya na ituri cia thi agweta ituri cia thi gicoka ngiona andu aingi kugurira guiga moimite duka itiganite ituri itiganite thiini wa thi maruruganite ayayaya guku ni kwega muno makiria ni kwa Inoro mucii ni wa Tuginotana ni githomo turathi uguo turikireirie muthi uyu wa maithe na ni ati ona waboi wa boa ni ndamuona Rida Maxil kuria Dubai na akiwa vahurukio horo ni ahurukire tene ndenda guhoere nigetha turikirerie githomo tondu thutha ucio ni ndirathi kuhunjia kuria PCA Kayore Parish coke ithuothe Presbyterian Nairobi South turacemania kuria PCA Kantafu Kagu Doma hoya ma Presbytery in the afternoon tuthi na bena gutungata Ngai na kumwihoka reke nguhoere tukugoca tugutie tukwambararia tugucokerie ngatho Ngai ni gutwenda guikarania na ithuĩ gutumenyerera gutuonekanira kuma riria tukigukeire nginya riu watukinyia haha mukira ngatho thengio ni omwe witu thengio ni muthi wa maithe maririkane no monekanire no marumbuie no meke maundu mega mĩciĩ na ihiko ona aria single twaririkana ona arutwo riu aingi mokite mid-term na kwina angi matari macoka thuku na migomo wionanie no marumbuie riu mwathani utuohere no turekere mehia na mahitia maitu kuria tumite ja uhoro waku utuohere no tuthambie na thakame ya gatume tweneana na kuri we urore maundu maitu ririkana ona andu aria gikuria gikomba marokire kuhirwo mawira mao ni mwaki mwathani maririkane no mahotania no maruire na ciuko icio ikinya muthia ririkana bururi witu no tongoria witu mwathani gia kuria gia kunywa na gia kwimba turumbuie nacio rumbuie aria menjera na rumande rumbuie aria meng'endo-ini mwathani tukimana tukihunduka tugitagira no tutongoragia twanaga na ithuĩ ikaraga na ithuĩ thiaga na ithuĩ twanyiha na twakira kitwa gwetera na twagwitikia ni tondu mwathani ni ukaga no karumbuia andu akwa aria arwaru mahoni aria mena kiana maithorio momiririe mwathani etekera kuririkana bururi witu na maundu mothe mawigi etekera kuririkana omwe witu kimya giki kimbere itu mwathani twarana na ithuĩ kimya gĩa kana kia mweri wa gatandatu gatagati-inĩ ka macio mothe ni twanyiha tu na twagwetera na twagwitikia na twakwihoka na kuri nduma ati ni uguka na ni uguturumbuia na ni ugututongoria na ni uguthie na ni uguikara na ithuĩ riu ithuothe tweturanĩra hamwe mwathani na tweneana na kuri we hari macio tohana mayo twanahoya maria mangĩgweteka na matangĩgweteka uturumbuie ututongorie uikare na ithuĩ uthie na ithuĩ utindanie na ithuĩ na uturanie na ithuĩ riu twanyiha we wonekane ithuĩ twagwo rathimo na Inoro na othe makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yaku nitugubataire hamwe na macio mothe turirikane no tuiguire tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai na mwĩhokete Ngai ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha
agie na inyua twarane na inyua murubuia muonekanire amuhotanire ona rubuia maithe mothe kuria guothe mari na twaranage na inyue riu naguo thayo wa Ngai uria utangimenya ko uria utario ikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu na kuonegetha mwenye mwathani mumwende onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru geikare na inyue kigie na inyue gitwane na inyue kuria utuko kuri muthenya mugiukira mugithie mawira-ini kuria guothe muri koragwo kirathimo kiu ni kianyu na njiarwa cianyu riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Utheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ukeki mwega wa Jesu umurikite ngoro, Jesu anirira gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ukeki mwega wa Jesu umurikite ngoro, Sandra Wanja nĩ ndakuona thengio mũno makĩria, ona Oscar Gĩthuku nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao gwĩtwo Hereni Nyagũthiĩ kuria tumutumu family yanyu ya maigwa mugena tharagia tha maragera mahinda maritu Ngai aromuririkana na aromuonekanira na aromuhotanira aikaranagia na inyue na atindanagia na inyue na atwanage na inyue riu ona nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na gutangire uguo ingire gukwira Ngai aromwika maundu mega na motugi ona ninge magegania. No horo wana kinya hau guririkanie Ng'ang'a wa Njoroge no arethagathaga nigetha akorwo agituthomera mohoro ma Inoro rucini mathainya na njira nguhi na nigetha thutha ucio ithe wa Mbugua happy Father's Day. Happy Father's Day. Nigera gweta ithe wa Mbugua ndiregete gwitwo uguo muthi ni Father's Day. Ni Father's Day. Baba Bugus. Manegu. Baba Bugus. Wa Bugus. Kana ithe wa Jose. Ithe wa Jose. Akwaro atia? Bugus etagwo Jose. Aya etagwo Jose. Aya. Kwaro atia wa Jose? Ni kwega. Na ndikire na uru. Neguo. And happy Father's Day to you. Thank you. Riu we umenye we father maundu-ini maingi muno. We riu ndurakunguirwo ta fathers aya ngi ndungikungurwo ta Ng'ang'a wa Njoroge. Ethi kuraihu muno uyu. Ni kwenda haronie. Umenyete. Umenye we we father gwaku. Neguo. Kuri ciana ciaku. Neguo. Na kuri nie. Neguo. Na kuri andu acio othe ukaga haha o rucini ukahoera. Neguo. Acio othe wiga mbere ya Ngai. Ngai arogathwa. We wi baba wao. Neguo. Riu we tugikungwirwo ithuĩ twĩtagwo fathers nĩ ũndũ wa twana tũrĩa twĩna tu. Neguo. No riu we Neguo. we wi father nginya kũrĩ bũrũri. Ngai arogathwa. We niwe tũrorete igũrũ niwe tũkaga haha hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara kũhoerwo nĩkĩo tũkwandĩkagĩra haha. Neguo. No no ũrĩa rĩu kana gakwa kangĩũka kanjĩrehe kĩna. We tũkwandĩkagĩra gwa 2299. Neguo. Hoera kina. Neguo. Uguo wendera gũkũngũĩra ta father wa mũciĩ na ta baba wa bũrũri witũ. Neguo. Na happy Father's Day. Thegio. Na Ngai akũhe favor. Ũgĩthiĩ na mbere gũtungata gwaku na ũgĩtũtungata ithuĩ ene. Na kũrĩa guothe ũgũthiĩ gũtungata. Ngai witũ akũhe favor. Kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. So God bless you so much. Niĩ nĩ ndoka na timu yakwa nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca na kũmũtungata. Neguo na ithe wa mũndũ nĩ akĩheagwo kanyamũ cigo cia kanua itiraigana ndũgagĩthiĩ ũguo atĩ wĩcakehia. Nĩguo kũhakire maguta. Ng'ang'a. Ithe wa Jose na Mbugus rĩ aratuate cigo cia kanua nĩ iraigana. Nĩabatara gũkindĩrwo na kĩndũ. Weka power, weka mawe. Weka mawe. Weka power, weka mawe. Ũkĩnjikĩrĩria kĩndũ. Ndĩranjigua ndarĩ na. Nĩ arakũigua arakwĩra ũgũikĩrĩria kĩndũ. Ndĩmũikĩrĩria. Ni ndutiga gũtua atĩ waigua hago twambia nawe aratu atĩ ndũraigua. Atĩ rĩu ndirakũigua. Na mbere nĩ ũkũiguaga. I can confirm. Ndĩraigua wega. Ithe tiguo? No confirm nĩ ndungata. Nĩ ndungata. Na nĩ baba wa andũ aingĩ biũ. Rĩu nĩ abatiĩ gĩtĩo kĩu. We included. Ithe tiguo? I also included there. Atendo?
Your English is not Englishing. Ate him included. Ni muciari wa andu aingi nie nawe na nie ndi ho. Ndarajigua wega. Narakuigua. Riu ni muciari witu. Iyo niguo. Ucio ni muciari na tukumuhe gitio. Yes. Kinene muno. Ndege muhe gitio na mbia we. Muciari nake ndangiteithika. Kekorire na matire marari hacio koro-ini. Matio tiratirwo cio koro-ini riu. Na nie nguga atiri. Na mwambie kwambia gutagitaranio mwina nganga mutare murakinya miaka. Ate hii, roiga. Muciari tone tukwendete ri. Muciari atuhe time. Tucokanirire ta ciana. Turi muhe surprise. Na tia tugutuhanyura. Exactly. Na tondu uramenya ona muciari abatie gwitia atugaira. Abatie ambe atugaira atuonie igai ritu nigetha to give back. Nitugo riu ndungata ambia abatie ambia utunengere. Haya ena inywe. Utuneke ndu nigetha na ithu to give back to the father. Gethoko mamwareko. Ate tokohe oigo ona nywe cokagia iguoko. Ate aigua kamonde no kamonde uria uraiza itinga ati nioka na injiri njeru guku nioka na injiri njeru kamonde kamonde nioka na injiri njeru injiri iyo ri nona keto no arakura ri na mbugu wake no arakura ri exactly Wana wana kiagekwo. Ndarigagwo ni kianiko ataokaga na kindu mucii riu ni nianiko. Riu reke. Eni. Tigagitue kabatha. Ni ngiukite hau. Wow. Itwake na muno. Eni. Riu gikigara ugithi na irathi mucii tutaciana. Eni. Thank you. Ciana no kwendithĩria wega. Karibu. Tondu nicio cie imathaga kirathimo kuma kuri muciari. Naguo. Thank you. No kwendithĩria wega. Eni. No torania. Asante. No heo miaka mingi ya gututungatira. Thank you. Nitukenaga nawe. Amen. Asante. Thank you. Asante sana. Amenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ mathingatĩte mũingĩ wa Naikuru gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Atongoria acio nĩ magithĩtie kĩene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa aramithi kiumia-inĩ gĩũkĩte. Moigĩte mĩrũrũngano ĩyo nĩ ya gũthũkangia indo cia mũingĩ ĩndĩ ti ya kũmatha kĩhoto ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makiuga. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Njenga Karume taũni-inĩ ya Moro nĩkuo mbatũni ya mwaho wa thirikari ĩragomithanĩtie makiri ma aikari igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka. Atongoria aya na mũgambo ũmwe makĩũria Kenya na makĩria arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Naikuru makorwo magĩthingatithia thayũ. Mnakubaliana na mimi siasa ya ukabila ni ujinga? Kwa sababu wacha niwaulize ndugu yangu. Mimi kama Mkalenjin, Mluya akuja hapa, Mjaluo akuja hapa, Mkikuyu akue pale. Tuungane tunasema tunajenga kitu fulani, tutajenga ama hatuwezi jenga. Hatutaki siasa ya vita hapa Kenya. Hatutaki siasa ya ukabila hapa Kenya. Sisi wote tuko nyuma ya Governor Susan Kĩhĩka. Hatutishwi. Hatuwezi kutishwa na mtu yeyote. Kila mtu ako na haki ya kukaa hapo Nakuru County. Inyuene moe kama tikohorwo nigo thathayo. Inyuene moe mwaki uhoyagwo kuria urakanira. Nikio twoka kumwira muikare na thayo, muikare mwendanite,
Mutongoria wa aria aingĩ Kimani Ichung'wa akiorota atongoria aria marabanga mururungano wa kuririkana mbeũ njĩthĩ aria makuĩrĩire mirurungano-inĩ, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩra wanangĩki wa indo hĩndĩ ya mirurungano ĩyo. Tumesema haki ya kuandamana ni haki ya kila Mkenya ya kikatiba, lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kuharibu mali ya mtu ama mali ya serikali ama kukataza Mkenya mwingine anayetaka kuendelea na kazi yake aendelee na kazi yake. Na mimi nawahakikishia Molo, it is your right to demonstrate, but leo nasema nikiwa hapa, a few days before hiyo siku mnasema kama kuna mtu atatokea kuharibu mali ya wenyewe, tutakutana mondo kwa mondo. Atongoria aya makinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩra thayũ wa bũrũri ũkorwo ũgĩtharario rĩngĩ nĩ gĩkundi kĩa ateti anini. Tarehe 25 jaribu kuguza mali ya mtu ama mali ya serikali, ayashua itakuwa wakorodo ina wera ni kugoka mtakabro waruta kabro ya kuhewera oriku hebesha ya kuhe na kitu tutoikarede twende wera hamwe no horo wa guthukia mali ya wenyewe will not happen again in Molo. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ene biacara taũni-inĩ ya Kitengela kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩmeranĩire kũgitĩra biacara ciao mũthĩ wa aramithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, moigĩte gũtirĩ mũndũ magetĩkĩria gũthũkangia biacara ciao na kũmatũngia hathara ta ĩrĩa matũngirio mwaka-inĩ mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Nao mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ĩyo nĩmarutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa makoretwo magĩtũma mĩkora ya gũthararia mĩrũrũngano ĩyo, makiuga nĩ makang'ethanĩra nao. Rea Wacuka wakĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kitengela Kajiado ya irathĩro nĩmehotorete gũtigĩrĩra nĩ magitĩra biacara ciao mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩũkĩte hĩndĩ ya kĩririkano kĩa arĩa mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu, tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na huyo. Hatutakubaliana na mtu muhalifu. Na sasa sio mambo ya kuomba kusema tafadhali. Kuhakikisha tumesaidia security agencies ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali ya watu hapa Kitengela. Maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio hau kabere taũni-inĩ ĩno ĩtigĩte ahũri biacara magĩtara hathara nene, makiuga rĩu marĩ cemba kũng'ethanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩthũkangagia biacara ciene. Wale ambao wanakuja kuharibu mali zetu, wewe kuja ukuwe tayari. We are going to protect our business. We are going to protect our shops. Tutakaa macho sawa sawa, hakuna mali yetu ambayo itaharibiwa. Kama serikali wako chonje kutusaidia sawa, lakini kama hawako sawa, sisi tuko sawa kulinda mali zetu. Onao mbeũ njĩthĩ makiuga matigwĩtĩkĩra kũhũthĩka harĩ gũtuthũra gĩthagathago na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Hatutaji tena maandamano hii tauni yetu ya Kitengela, na imefika mahali kama vijana wenzangu tukatae mambo ya kutumika na wanasiasa kuchochewa na kuja kuharibu mali katika Kitengela yetu. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kufanya mambo ya maandamano kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi. Wakati tunasikia away investors hapa Kitengela, sisi kama vijana ndio tutaumia. Gerifotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro getwo Wacuka wakiarie. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ukai tugoshe na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tuge telefoni Simon Kamonde. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri
nayo meri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ